njiguaga makiuga ka muingi koyaga ndiri na urumwe naguo ugagituika ni guhinya thutha wa mbeu njithi gukorwo mumurukite wiki igiri barabara-ini ni undu wa mirurungano ya gutetia finance bill. Muthenya wa umuthi president ni etikirite gukorwo makiaraniria nao na nigetha makoro kana akoro akiigwa uge wa mbeu njithi, na nikio muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku turakorwo tukiaria uhoro wigie miario ya president na mbeu njithi muthenya wa umuthi. Gunyite ugeni mwiroreri wa Inora TV reta ria kwari wa Karura wa Nyutu ria kwa jeteka gitonga wa Wambui na otogo wauga wa Karura president ni etikirite kunanira njungwa na mbeu njithi no mwatuka ni wicorete gatagati kando aya ethi amwe makiuga ni makunanira njungwa na president kuria mutambo-ini wa X gikundi kingi gikiuga ati o matihariirie kunanira njungwa na president. Itumi ciao ni iriku? Iyo niyo ndereti iria twinayo muthenya wa umuthi o riri president erigeirwo gukorwo akiaraniria na andu ethi wona ciahanda wega thaa 8 cia miaraho. No mbere ndaya twambe twamukire mohoro. Na tukiingira mohoro-ini ni ati family imwe mwena wa Enbelbel na Rokia Rugongo ni ikiti hoya ria gwitia kihoto kia Martha Njeri wa miaka 22 uria uroragirwo ni uria urare muthuri we Peter Lemayan ni kiria kirerikana ni haranio cia kimucie cia ihinda. Kuringana na ikari a mwena uyu muthuri ti muikari wa Enbelbel no aratabanirie ngero eno na arora mwikwiro uyu uria maugite ni mutwarithia wa nduthi ni ahithite aria maciaranirwo nao na mutumia wake ciumia 3 hetuku akinyitwo no ararekererio na bodi. Vile alileta na tulikuwa tumenyeshoa, akaniambia acha niende nijisaidie. Vile alienda kujisaidia nilisikia tu nduru. Nikasikia amesema, "Oi Zipora, mimi nimekufa. Lema amenikata." Mimi kutoka nikaona ameenda mbio, dadangu akaanguka. Ni marekire juu chini, marang'eng'ana na marashughulika guka kurora na gushugulikira muiretu ucio na arashughulikirwo na aratengerio Naroko thibitari vile ona atengerio kuo ni turatigire tondu nituramekire guikara kinyo tukutuge kindu kinya thaa 5 uguo niguo tukinyirie tugishughulika tukimenya ni atia atwarirwo ni atia guthire koguo ri baadaye ri riu tuona twatigana ri rucine niguo tukinyire na twerwo ya ati ni arikitie kuhuruka. Ona thigari icio ciahuriro thimu ri gutiri undu marokire gubuata moka mathaa 7 kuma thaa 3 cia utuku niguo muiretu ucio aratemirwo na thaa 7 korwo ni undu urari wihori na ni maramenyithirio ri mundurume ucio ndangirorire. Ugu ithu turahoya kihoto kia mwana ucio kioneke. Tugithii na mbere ni ati kanitha umwe mwena wa Kibo Juja kaunti-ini ya Kiambu ni ugegetie andu amukoretwo ukihunjiria arefi muthenya umwe hari kiumia. Arefi makigomana kanitha-ini uyu kwamukira irio cia kiroho hamwe na cia kimwiri. Toria Moses Gigi aratariria. Kanitha-ini uyu wa Happy Church Kibo Juja kaunti-ini ya Kiambu nikuo gikundi kia andu aria marikire ukombo-ini wa njohi hamwe na ndawa cia kulevya magomanaga o muthenya wa gatatu hari kiumia guthikiriria kiugo undu uria ukoretwo ukigarurira miturire yao. Na ngeigua undu ucio ni urathii ukigaruraga ngoro yakwa kahora nginya gwikinya mweri 26 mweri wa 11 niguo ndaiguire I can give my life to Jesus. Nyuite njohi ngedagia ni ndanyuaga nginya thigara, ni ndanyua nginya bangi na mira icio ciothe ni nyuite na ni ndaikarire maica moru muno. Makiuga riu ona family ciao ni ciambiriirie kurugama ringi.
riu ni harakinyire handu ngona mwana ciana icio na citire handu cia ni ingiuga ati njohi ĩyo nĩ ĩteithagia tondu ciana icio tacio takarire naho ri matinjũĩ ta mamu wao. Mũtũrĩre warĩ gĩko tondu ona mũtumia akwa by the way nĩ orĩte na akora na ciana nĩ ũndũ wa kiugo ta kwana ta kwĩremu ona ndiamwĩrigĩrire no werehire. Nawe woka gũkũ twagũthambia na kiugo twakwarĩria ĩtĩkĩra gũthera ĩtĩkĩra gũcenjia maũndũ. Atungatĩri kanitha-inĩ ũyũ makiuga muoroto wao nĩ kũgarũrĩra mũtũrĩre wa andũ aya na matuĩke agũtĩĩka rĩngĩ. Nĩ ndina kĩoneki gĩa atĩ tondũ kũrĩ na andũ maragarũrũka no nyende marĩkia kũgarũrũka ngorwo na handũ ingĩ matwara ũndũ ingĩthondeka ta TVET kana handũ ingĩ matwara ta rehab. Nĩ moka rĩmwe na tũkaremwo nĩ gũikarania nao nĩ tondũ nginya wa kũnunga gĩko no rĩu thikũ ici mokaga actually ĩkoragwo tarĩ o service. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti njega muno makiria Moses Ngige. Tugithie na mbere ni ati wonjoria ruhonge-ini rwa ugendi ni uhutitio na njira nene ni mirurungano iria koretwo igitafanio guku bururi-ini mwena wa Naivasha kuria ugendi uroragwo iguru na njira nene. Ene mikawa na arugamiriri marauga mirurungano eno iguithitie ruhonge ruru kimbeca na gikiro kinene. Ani Ngige wa Nyamu na riboti ino. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha kũrĩa wonjoria wa mĩkawa na ũgendi ũkoretwo ũnyitĩte thing'a na njĩra nene, tũraingĩra mũkawa-inĩ ũyũ wa Kentwood na mũrũgamĩrĩri waguo Job Gatheru aratũcorera mbica ya hathara ya wonjoria ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio gũkũ bũrũri-inĩ, agĩtwĩra rũhonge rũrũ rũtete hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa wĩigithia kuma kũrĩ agendi. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wagũmĩirwo nĩ maũndũ maya ma maandamano, industry ino ya hospitality ni tukoretwo twina mathina maingi muno tondu ta riu bookings ciari nyingi muno mieri ta iri mithiru no kuma riria maundu ma maandamano marokire bookings ni ithiete thi na percentage itanginyihira 40% na ni undu woguo ithuĩ twina ihoru tondu mgeni akienda kubook handu anjagia eyuragia ciuria ta security ugitiri wake wi mwega maundu ta macio riu kungikuruika ugitiri ti mwega tondu wa migomo iyo anake marathuka ngindo ageni ni maraigua guya guka. No ona gũkĩrĩ ũguo agendi arĩa mahotete gũkinya matekũhĩngwo nĩ mĩrũrũngano ĩno matikoretwo na kĩgiria harĩ gũkenera icera rĩao mwena ũyũ wa Naivasha, na aya nĩ arutwo kuma bũrũri wa Denmark. It's exciting to learn about why they're protesting, and we've heard a lot about we're with ActionAid, so we're being told a lot about the Kenyan politics and stuff like that. So it feels like we've come at a good time in a way to see how people take action. Yeah. I visited Kenya as a school trip to like get to know another culture than Denmark. And back home, I'm just gonna tell people that this has been a very great experience to, like, see all these other cool animals and this nice culture, and like people are so welcoming, and I really love it. Kenya is an awesome country. It's a country I want to come back visit to, and I would recommend others because I think the people is very kind and helping. Rũhonge rwa ugendi nĩ ruo kĩhumo kĩnene kĩa wonjoria taũni-inĩ ya Naivasha, ene mĩkawa na aigithia makĩũria thirikari kwĩrutanĩria kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩguo rĩera rĩa ugendi rĩcokererie. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Ani Ngige wa Nyamu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau nĩho tũkwamba gwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ĩndĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria mamwe ma mendekithia ma mbeũ njĩthĩ makĩria o rĩrĩ bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ metereire gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na President Ndagĩtarĩ William Ruto mĩario ĩrĩa ĩkũhanĩka wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho
mutambo-ini wa X. No riu ndirenda tukorwo tukiingira ndereti-ini ni amu giathi ni kirikitio gwikinyio ageni aitu already maricemba mwena uyu na mwena uyu ngi wa Karura onao makirikuo wega na riu reke ngorwo ngikuonia amwe aria twinao na ni atongoria a mbeu njithi kuma miena itiganite guku bururi-ini na karibu sana tukwanjia na nyanari ino iri haha hakuhi nani geithia mwiroreri na umwire kuria umite na ari otongoragio. Thank you muno Tonga ndu wa gutwita guku kwa Inoro nigetha tutwike akwaraniria hamaritwa makwa jetikaga ta Irene wa Wambui nimete kuria mwena wa Kigumo Muranga itura rietagwo Turuturu kune kwa ndarungeirwo na ndagioka nigetha twarangagie na thank you so much for having us. All right. Ona ine ngatho ni undu wa kumwita na mugoka ona njambere haha nawe witamburukia ugeithio mwiroreri wa Inoro TV. Ngatho muno Gitonga niĩ njĩtagwo Eston Maina nĩ niĩ mwĩkarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩtagwo MKUSA gwa kahinda kĩrũgamagĩrĩra arutwo othe a Mount Kenya Region. Chairman witũ nĩ aragĩkorirwo agĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo Nelson Mandela Fellowship kũrĩa Michigan no tũnyitĩrĩire kũu na niĩ ngagĩtigwo tondũ nĩwe tugaga ũtongoria-inĩ gũtingĩkorwo na gap na ndome ngeithi cia mwanya he kĩama gĩakwa kĩa MKUSA na he generals ingĩaga kũgeria no mahure ngeithie mũtongoria wa arutwo kuma university etagwo Egerton etagwo Wanjikũ wa Mathengio nake umĩte kũrĩa gwitũ Laikipia nĩ umĩte Laikipia handũ hetagwo Nyahururu bado ngeithie mũtongoria wa cukuru etagwo MKU etagwo Elizabeth Wangui na ngeithie mũtongoria umĩte Murang'a kwa Nyarari ĩno etagwo Mwene Kangari acio ingĩagire kũmageithia tondũ nĩndĩramĩrĩte nĩ ngũmageithia nĩ ingĩahũrwo. Asante sana nĩ ngatho mũno makĩria ona nĩ gũkorwo inyuĩ mokĩte na nĩ wanjĩra ũrĩ mũtongoria wa mbeũ njithi kũrĩa mathukuru-inĩ na makĩria ngwatanĩro-inĩ ĩyo yanyu inyuĩ nĩ inyuĩ amwe arĩa mũrarũrũnganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩra mũthingi wa ndereti itũ nĩkĩ gĩatũmire mweta mbeũ njithi mũkorwo mũkĩingĩra mataũni-inĩ na kũrũrũngana kĩoneki kĩarĩ kĩrĩkũ? Nyambe njuge andũ aingĩ makoretwo magĩciria kana kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tũrũrũngane kana kĩanjĩrĩria kĩa mĩrũrũngano ĩno no finance bill theri no nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Gitonga ũngĩathimũra wĩna kĩronda gĩcũnũke tikuga atĩ wahona homa kĩronda nĩgĩeka atĩa nĩ kĩahona. Finance bill ĩno rĩ nĩyo yarĩ kĩ homa ĩrĩa yatũmire twathimũre kĩronda gĩcũnũke na kĩronda gĩkĩ nĩ mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩona gũkũ bũrũri-inĩ witũ na ithuĩ tũrenda indo ithatũ na ndiũĩ nĩkĩ mũtongoria wa bũrũri aragera njĩra ndaihu ya kwaranĩria tũrenda kĩndũ gĩtagwo justice kĩhoto gĩkĩke nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo transparency kana ũtheru harĩ ũruti wĩra wa thirikari na nĩ tũrenda kĩndũ kĩa mũico gĩtagwo accountability kana ũigĩrĩrĩki mwena wa kĩhoto kana justice nĩ tũkwenda andũ arĩa othe marakinyanĩria kĩhoto gitũ tondũ kĩhoto gĩkinyanagĩrio na njĩra ici na njĩra inya he kĩndũ gĩtagwo distribution kana ũkinyanĩria na ĩyo nĩyo yugaga atĩrĩrĩ kĩhoto gĩkĩ gĩgũkinyĩra ũũ na rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo procedure kana mũtaratara gĩkũmũkinyĩra atĩa kĩhoto gĩkĩ na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo retribution kana ihera mũndũ ũyũ wakorwo akĩgirĩrĩria kĩhoto gĩkĩ gĩgũkinyĩre rĩ akũherithio atĩa tondũ no nginya gũkorwo na ihera na kĩndũ kĩa mũico gĩtagwo restoration kana ũcokereria harĩ andũ nĩ ũndũ wa kuuna kĩhoto kĩu rĩ he andũ hihinyĩte in this case he andũ tũtete tũgate mĩoyo tũgate ũtonga witũ wa bũrũri tũkũmacokereria atĩa maũndũ mau mothe matekĩtwo rĩ no hakorwo he haritũ gũikara thĩ kwaria tondũ no nginya tuone thirikari itũ ĩkĩhoya mũhera no tahoete mũhera rĩ ndingĩkuohera na tũtingĩaria tũtohanĩire no nginya twambe tuohanĩre. President ũmũthĩ wona cihanda wega thaa 8 nĩ augĩte nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo akĩaranĩria na inyuĩ kũrĩa mũtambo-inĩ wa X hihi we na arĩa ũtongoragia mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ nĩ mũgũkorwo mũkĩingĩra mwaranĩria na president? Mũrũgamo witũ ta kĩama kĩa MKUSA wa mbere tũtingĩikara thĩ na president witũ twarie atarekereirie andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate wa kerĩ tũtingĩikara thĩ na president witũ twarie atetĩkĩrĩte nĩ ahĩtĩtie tondũ no nginya wĩtĩkĩre ihĩtia wĩtĩkĩre ihĩtia rĩaku ũcũnge mũhera nĩguo tũcoke tũikare thĩ twĩcirie kana tũgwĩka atĩa nĩ tũgũkuohera no angĩkorwo tutirona handũ president ahoete muhera akauga ni ahĩtĩtie rĩ ithuĩ tutirona gĩtũmi gĩake gĩitũ kwaranĩria nake na he thimũ yugaga atĩ na gĩthũngũ you cannot sit down with your oppressor to decide on how best to be oppressed ndũngĩikara thĩ na mũndũ ũrakũhinyĩrĩria mũcirie atĩrĩrĩ ngũkũhinyĩrĩria atĩa wegega no rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩ kĩndũ kĩhũthũ do what is right ĩka ũrĩa kwagĩrĩire haha hatirĩ na cira mũingĩ no wotho nĩ ũgĩkua nĩ twaugire mathĩna maitũ nĩ marĩkũ what is left nĩ president arute wĩra wake nĩ atige gũtwĩta twarie haya ngĩũka harĩ we Irene
die kana we ni ukorwo ukiunanira njungwa na president Dagitari William Ruto na angikorwo kiria murenda ni maundu maya mwakorwo mugitariria wa mbere president ni amuiguire na agikorwo agiteaniria watho wa kana mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024 na riu arauga maoni ma mwenamo ukai twaranirie no korwo ndamoi na angikorwo ni amuiguire agiteaniria mendekithia mawatho wa kigina ri hii niki gikiratuma mwage guthi kunanira njungwa nake na no korwo mwamunengera mendekithia manyu ni akumaigua na mahingi wa mbere gitonga nyambe njoe kamweke gaka ndumiriri yakwa ya macakaya kuri andu aria othe marakorirwo magute endu ao we lost so many lives kuragituika ni andu 39 reported cases but nitokio igukire na andu angi megugithie na mbere gukiripotwo ona aria me thibitari ndokumendithiria kuhona kwa naihenya and taru ni ngoretwo ngiaraniria na andu especially mundu utete mundu wao ni arakorwo akiuga at least that person danora kiia danora gwagika maundu maria acts of felony ndi ingiuga atia na gikuyu arakorirwo akiuragwo akirwira rights of the parents and the rights of the people of Kenya koguo mamukire ndumiriri yakwa ya macakaya na twi hamwe muno wakeri jokeri all the Gen Z sigatho ni gukorwo ni uguo maria yumiririe todo our power lies in our unity todo unity yo turakorirwo tukionania it is remarkable in the history of Kenya koguo juga Gen Z salute ndio wago murakorirwo mukiyo odo cio ngi wa kwaraniria na president juga there are so many things that are circulating on the social media na ito thingeko twerede oikara thitwaria na president until he owns his mistakes todo wa mbere thirikari ino ndenda ko own the mistakes until they own their mistakes that it is wrong ni maoragire peaceful protesters there's no way to geikara thitwanirie the other thing all the cabinet secretaries and the principal secretaries ni makoretwo makirwo ma join X nigetha matuike ako disparage andu aria megukorwo air their views so if that is a cabinet meeting they can continue with their meeting itho ni tuguthie na mbere na micemanio ito ya X uria to the best way we know how so sorry so much tondu ni njaragia githongu muno so mujitikirie ndukanie so itho tutikwaria na president until first of all I make sure all those who died, the peaceful protesters, ni maba mahayo state funeral. The second thing, abe own the mistakes. And the third thing, we do not want the cabinet secretaries and the principal secretaries on the space. Na kai, todo president doi ugo niguo murendari, kai mutageigirai, mumwirire maundu macio hau, nigetha tuonekana hii ni akuhingia. A government is all about co-provide solutions. So, the president has the intelligence, near the National Intelligence Service. So the NIS is supposed to tell the president, adoya material because of 1, 2, and 3. So unless the NIS is unoperational, then that is when we should call the president. Ni uria toikaraga thitoko gaenda guambie uyo president pia ya kuje. Onake oke atwethe. Nigetha riu twaranirie. Giokare Eston. Yes. President oyo murera amuhingirie mamwe ma maundu maya nowe hindi ya mururungano mainaga nyimbo cia kumunyururia mukiugaga no nginya ainuke akuhingiria ha maundu maya wa mbere njugia atiriri riria turarurungana ri twita beo njithi kana twita Kenya ri tikwenda twendete kururungana ti wira ungi tutari na titi ati ni mawira mangi tutangira arutire niguo tuthi tururungane asha ni tuyo undu umwe tondu ni ndrona thina uria munene ona uratuma mirurungano ino ya Generation Z kana Gen Z ikorwo ikihuthiririo ni riri marauga ici ni ciana itiramenya kiria irenda niguo nyambe ndimuririkanie president yo uri mamenyerete ku deal na Wanjiku ni athomithirie ta ici mara deal na ciana cia Wanjiku na ni thomu ciana ici cia Wanjiku ri ni cioi watho na ni cioi article 32 of the Constitution of Kenya ni itikiritio korwo na kindu gitagwo riri a right to opinion, freedom of opinion no agairwo gukorwo na riri na woni waku na woni waku to nginya hana na wa thirikari na katiba iyo ikenderea gakwira atiriri article 33 igakuhe kindu gitagwo freedom of expression woni waku ri no itikiritio gwika ate kwiyaura na njira iria yothe okuona o katiba iyo igacoka igakuhe article 37 igakwira atiriri igakuhe freedom ya kururungana aikorwo uri urona ungihota kuonania mateta maku ni kururungana ni gwitikirite fadani weke uguo naki na thayo o katiba iyo igakugitira ikauga atiriri article 50 unginyitwo kirurungana ri
in the case ya aria makenyititwo ri wina kihoto ya gukinya igoti-ini tondu the section 98 of the National Police Service Act yugite gutire muthigari witikiritio gukunyita migwate kana gukuherithia uguo ni mugaru na watho na riria president witu aratwira ni arenda kwaraniria na ithuiri na mau nimo maundu maria turona magithie na mbere na thirikari yake ri ucio ni mundu urenda kwaria na inywe tondu we have to see the okay Article 243 of the Constitution of Kenya niyo ikirite kindu gitagwo National Police Service na magathondeka office ya Inspector General of Police how Article 245 maundu maya mothe nituramenya meka tife anagitwira ati you know IG wa borithi ni independent ni tuwi no arifotaga kwiyo tarifotaga kwi Wanjiku niguo uguo ni kumaanisha president yo yuri ona angikorwo ndangĩingĩrĩra independence ya the National Police Service no ahote kwariria IG wa borithi nĩrĩ akorwo agĩtuhe report tondu riria turauga nĩ turenda kindu gitagwo transparency kana utheru ri tutirenda kuigua ati no kana nyumba cia mohoro cikiuga andu aria makoretwo magikuo ni 40 thirikari igatuhe a different number igatwira ni 25 guo turenda utheru na riria andu makiunirwo kihoto kiao kana makorwo magite mioyo yao makirurungana ri ni turenda kindu gitagwo accountability uigiririki okorwo ni muthigari na niwe warathire mundu na ni tuwiri agikorwo ni ndarurungana ndiramba kunyitwo ngori ucio uri niki kiratuma muthigari ucio warathire mundu na twamuonire akiratha mundu age kunyitwo niguo tukimutwire cira why is it different na twakinya he honge ici cia ugitiri tondu no nginya tumenye atiriri twita bururi wa Kenya obstruction of justice toreria nie ndita mundu wa muingi kana ndi muingi ndiragiririria riri honge cia thirikari kana cia ugitiri gukinyaniria kihoto ona thigari riria ciragiririria muingi gukinyaniria kihoto that is obstruction of justice. All right. Na tondu ni ndiera tuthie mwena uria ungi wa Karura Irene na ihenya kuratuika inywe muraregana na miario ya president Ndagitari William Ruto ni tondu ni oru muraigwa tondu aya kuratuika maretikaniria na president ni mahetwo mbeca nigetha magoithie miario yao kuri andu mahetwo mbeca nigetha Gitonga ndikwenda ko preempt anything tondu ndire na surety ama certainty of that ndire na oma ati kwina andu mahetwo mbeca but just the other day nitronire Charlene Ruto agioka ku lecture andu akimeraga we feel your pain na all we know is that she has been receiving it on a silver plate so what kind of pain is she feeling for us so that is just like mockery to us nikiona andu mena machungu because of the arrogance na mishandle andu ni magĩrĩirwo marĩrio na some sort of humility tondu na kindu kiria kirafiweraga this protest mostly the arrogance of the leaders na kindu kiria kingi nakio kirafiweraga maandamano maya ni gukorwo tutirathikiririo riria twaumirire tukiuga ni turenda kuiguo we want our voices to be heard the 10 minute speech ire yaheanirwo ni Ruto na ene wa meiguire it was just arrogance basically it was arrogance na nikio wonire andu matirenda kuigua na andu makiuga either we will go back to the street until these people bow to our demands so tiate tutirenda kuigua but their arrogance they have to tone down their arrogance nigetha now toke on a stable ground toke on a common ground no ko ni tugwitikira kwaraniria we are leaderless so kogo na ithu twiha tutire genzi tura represent so we are just the chosen few no go pick what rapikirwo from nowhere nigetha tuke twaranirie koguo gutiri andu mahetwo mbeca dikwa gutire tondu dioi no ukorwo mekuo because mundu no decide ni akwenda guthie kuheo mbeca because the financial distress in this country nayo it was another thing that was fueling the protest koguo mundu no uge ni nguheo ngirigire I tone down so dioi kana kuri andu mahetwo mbeca no nitronire andu magitwo from all the 47 counties maretagwo university student leaders from the counties no tutie kana ni marakihairwo mbeca kana matina heo but they were with Charlene Ruto na tutikiwe kana lecture turakiheagwo it was from them or from the Charlene herself. All right. Negatho muno makiria no direct turagethie na mbere nayo kwaraniria guku studio-ini citu tafarira ne auge waku umuthi tukirongoreria horo wigie mirurungano ire koretwo igithie na mbere guku bururi-ini ya rikaria Gen Z oro hamwe na a Kenya no umuthi turarongoreria makiria miario iria bururi yerekeire gukorwo ikiaririo ni president Ndagitari William Ruto kuria rurenda-ini rwa X makiria akiaraniria na mbeu njithi na wakarura otoguo waigwa aya mari mwena wakwa mauga maundu mao matakinyanirio rurenda rwa X mati kunanira njugwa na president Ndagitari William Ruto mwaroni waku
nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga wa Wambui hamwe na ageni aku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ya president na mbeũ njĩthĩ. Ndaigua mwena-inĩ waku mũndũ gwĩtwo Irene Wambui na Eston Maina mauga matigwĩtĩkĩra gũkorwo makĩaranĩria na president mũthenya wa ũmũthĩ, na no ngũigĩte Irene akiuga atĩ president nĩ kwagaraga kũmathikĩrĩria, na tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ etĩkĩrĩte kũmathikĩrĩria na nĩ mwarega kwaranĩria nake rĩ gũgũikara atĩa. Mwena-inĩ wakwa ndĩna Generali JM Karanja nĩo ageni arĩa tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna mũndũ gwĩtwo Kairũ onake nĩ akinyĩtie gũkũ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, na hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩrũgame, na kĩũria kĩa mbere ngũkorwo ngĩenda onani kũmenya kũrĩ ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kana hihi o me tayari gũkorwo makĩaranĩria na president. No mbere ndaya, karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thengio mũno wa Karũra wa Nyũtũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro TV. Nyambĩrĩre na gwĩtambũrũkia njuge njĩtagwo General JM Karanja, witũ nĩ kũrĩa Metumi Mũrang'a, constituency ya Kĩgumo, itũra rĩtagwo Kĩnyona, na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa Mũrang'a, ndongoragia kĩama gĩtagwo MUCSA, Mũrang'a University and College Student Association, kũrĩa ngoragwo Vice Chair, na tũtongoragio nĩ our able chair wĩtagwo wa Musto Nyũtũ. Oho ndĩ immediate former president wa Kirinyaga University, na to ũguo wiki ndĩ ndungata ya Ngai tondũ nĩ ngoragwo ndĩ Deacon Mwamũre, ndungataga na ACCNS. Nĩ wega kuga ũguo tondũ ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, na ngagĩcokia ngatho makĩria nĩ ũndũ wa ũguo atwĩta nĩgetha tũrunge twaranĩrie na ndĩrĩ gũcira o ta ũrĩa arĩa atongoria acio maria hau mbere yakwa makĩaria. Generali, we wĩ tayari gũkorwo mũgĩikara thĩ na president kana nĩ gũkorwo kĩmũthikĩrĩria kana nĩ mũkwenda mĩario mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere ndirĩ ready ndĩta in my capacity ta generali kana ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na ti mũtongoria wa Gen Z, ndikwenda kũgeithio. Ndirĩ ready tondũ wa rĩrĩ o ta ũrĩa atongoria acio maria hau mbere yakwa mauga rĩ, wa mbere mũtongoria wa bũrũri nĩoĩ nĩkĩ tũrenda, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga, hĩndĩ ĩrĩa Gen Z marathiaga na kũ street-inĩ makĩrũrũnganaga rĩ, nĩ mararĩ na maũndũ mandĩkĩtwo atĩ nĩ twagĩte mawĩra, nĩ watwenire nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, magakorwo na nyamũ ciandĩkĩtwo nĩ tũnogetio nĩ ungumania. O ta ũguo mũndũ gwĩtwo Eston auga gũtirĩ na ũtheri thĩinĩ wa thirikari. Koguo mũtongoria wa bũrũri already nĩoĩ mathĩna marĩa Gen Z ĩrarũĩrĩra, na nĩoĩ nĩkĩ Gen Z ĩrenda. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ kwaranĩria na mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa oka kũ-interviewwo orio ũhoro wa andũ arĩa marakuire. Hĩndĩ ĩrĩa orio atĩ ũngĩra atĩa aciari arĩa mateire ciana, ũngĩra atĩa famĩlĩ iria ciateire andũ ao, akauga ona he indo ciacinirwo. Kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana. Nĩ kwendana. Kĩhonia gĩkuonekana atĩ angĩkorwo mũtigũikara thĩ mwaranĩrie? Kĩhonia gĩkuonekana, wa mbere na he kĩũria president oririo hĩndĩ ĩrĩa ekagwo interview, akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩũĩ andũ gũkũ nja marauga wĩ symbol ya maheni, tondũ kĩrĩa weranĩra ndũhingagia. Koguo kĩrĩa tũrenda kwamba kuona nĩ atĩrĩrĩ, marĩa oĩ nĩ tũrenda ambe ahingie, tondũ already hena marĩa oĩ, tondũ angĩaga gũkorwo ahingĩtie marĩa tũrenda rĩ, tarĩ ũguo mũndũ gwĩtwo Eston auga arĩa manyitĩtwo marekererio rĩ, tũngĩhota atĩa gwĩtĩkia atĩ kĩrĩa tũkwarĩrĩria nĩ ekũhingia? Nĩ ngũcoka harĩ we, tondũ mamwe maũndũ marĩa mũrakoragwo mũkĩrora na mũkiuga maingĩ nĩ ahingĩtie, kana hihi mamwe nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo akĩhingia, na no ndĩrarigwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrathingĩrĩria mũthi na mbere na mĩrũrũngano. No nĩ tũgũcoka kũrĩ we, reke twambe tũthiĩ kwĩ Joseph Kairũ, ũrĩa nĩ mũhũri biacara na ũrĩa ũrakoragwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa tũrakoragwo twĩnayo. We nĩ wĩharĩirie kwaranĩria na president? Ndigiuga nĩ ndĩharĩirie kwaria na president, tondũ nĩ gũthiĩ warie na president rĩ, no mwaka mũkorwo mwarĩtie ta andũ anini mũkĩmenya ũrĩa mũkĩra mũtongoria wa bũrũri. No rĩu tondũ andũ matikĩarĩtie rĩ, na andũ aingĩ hena maũndũ maingĩ maraigwo rĩ, nĩ wega andũ ndigiuga niĩ hakwa no thiĩ njarie nake, tondũ na ndingĩkĩmwĩra atĩa, na tũtikiarĩtie tũgakiuga ũrĩa tũrenda. Ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere mĩrũrũngano-inĩ, nĩ tũrakuonaga kũrĩa mbere ũgĩtongoria mĩrũrũngano-inĩ, nĩkĩ kĩu kĩracũngĩrĩirie ũthi mĩrũrũngano-inĩ, na wona wetwo gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ mũkauga mũtiharĩirie? Niĩ hakwa ndathire tondũ nĩ ngĩrĩ mũndũ wa biacara, na ndarora ũrĩa maũndũ mahana rĩ, kana ũrĩa bũrũri ũratwarithio rĩ,
ndirona gwi kundu kwega na ndrona tungithii uguo na mbere na uguo ruturambite gutwarithio ni thirikari ino ri tutingikorwo na bururi miaka ingi 10 guka koguo ndathire tondu ni ndaroraga ngona atiriri ndaguthie tondu itaru ni ndahingura email yakwa email iria nyingi ngoragwo nacio ti cia kuhe biashara ni cia andu kuhoya wira koguo ru ndarora maundu ma mothe ri ngaigua no muhaka data tondu ni andu ingi makoma nyumite thutha social media koguo ngaigua ngainyahete responsibility ya guthi kwaria na kuga atiriri twi andu anini ri kwina mathina maingi tutingiikara tukome twetwe bururi ni mwega no ni turona twarora TV maundu maria atongoria mararia maundu maria atongoria mareka tutingikira koguo nikio nie ndathire detani yes ni turacokire turona Kairo ukira mbeu njithe riu nginyagia hau tukinyite ni ndita Kairo ndikwenda agukorwo ndi muhari-ini wa mbere ringi gukorwo ngithimirwo ngano na ngi makauga hihi ni uraikirio kanyamu mwana witu hari kindu hetwo guthire kindu hetwo no maundu ma ni mekwenda ugi muingi muno tondu menye mirorongano ri andu ingi monaga ihana mwago no mirorongano ti mwago tondu no uthi kuria ni kuri andu marakuire ni kuri andu marathukirio mabiacara koguo no mwaka akorwo na balance na tondu mutongoria ni akirutire bill ri tutingitura tuthiaga streets o muthenya koguo no mwaka tukarora maundu tukona atiriri bill ino ni rambite gatuma turakare muno ni akiamba kumiruta ni thoro ngiruta biashara ni njugaga atiriri mutingitura muhitanitie ni akinyaga handu rumu gaikara thi mugacokanirira mugakira mundu uyu atiriri turenda uguo kana turenda ona no tutingitura turwaga tondu akiona uguo andu marathi streets taru mirorongano ino ikoretwo ikuo ni tondu ria biashara cia andu cirambire guthukio hena andu angi bado marathio na mbere gukua koguo no mwaka thambe unjithi tukorwo na responsibility ya kuroraga maundu ya ku balance maundu jokethe kwira no mwaka tuige emotions kado twaje gusira taru maundu ma meku mefrori uyu ri matinge cenjia na thiku imwe na thota gutindika mirorongano ino bururi wone ona mutino munene nithonethe mabũrũri maingi muno arugo ya an example ya kundu gwitagwo Sudan ni merega guthie streets na makiruta president wao mundu witagwo Bashir no macoka kumuruta andu aria maingirire ho ru ni orupio tondu taru tukiaria Sudan it's in the middle of a civil war maturaga maruaga tondu onogo ni marutire mutongoria wao ri matiari na plan matiamenyaga twaruta mutongoria uyu ri tugwika atia ho ni drageragia kwira mbeu njithi ati no mwaka tuturage tucogeraga andu mathie streets no mwaka tukorwo na a very long term plan na tumenye uria tugika maundu ni wakorwo kiuga mbeu njithi matirabatara gutinda makirurungana riu kwa ihinda riri ni mabe manyihanyihie speed ya guthi kururungana na ni wakorwo kiuga mutie harithi kana we ta mundu kiumbe ndwi harithi gukorwo ni hakwa haku mwene ndwi harithi gukorwo ukirania na president kihonia gikuonekana atia ni ngiuga atiriri tondu okay ni ngiuga bururi ni wagirwo heo kahinda wambe uhone tondu andu mena marakara maingi muno tha ici nanga uguo niguo thirikari tarahota kuona tondu uguo mararia muno makageria gwika maundu no uguo marathi matumite andu marakare pio uguo nie ko igire mutongoria wa bururi ri ni ingiae bururi kahinda we no go ni wiki igire kana wiki ithatu andu aria matire ciana mambe macithike andu aria biashara ciao cia gicinirwo mambe maundu mambe meke ati mahorere ru maundu mahorera ri andu maruta tondu turakoretwo turakarite muno kihinda kiho ru andu matiga kurakara ri no ru no kiacarie kiria representatives movement ino na nejo thesi gutikire na leaders tondu rucio ru ni thina ungi but within time nejo ya triri nejuaga atongoria ti kwa muruma atongoria kwagia gacagacari ni manjagia kwiyumiria so within time ni tukwanjia kuona atongoria andu aria ru mangihota guthi guikara thi tondu bado guturaiga athi tuige president umenye bado ni mutongoria tutinge mutunya utongoria wake na mutongoria hena gitio agiro kuheo koguo na kumwira athi ukahaha twarie nawe twi andu ngiri imwe bado ni drona ni hakwa ri ndrona atiriri bado hena risk that undu uyu ri tutingikara thi tutire kimenyora tugithi no na bururi ukihonaga ri hena maundu magirwo gwiko ru maundu ma corruption maundu ma ugu atongoria mararagia taru cabinet ni turonire taru andu ingi me cabinet ta maramenya niki mareka ru gakora hena maundu angiamba gwika abe akenie bururi arafu mahorera ru
tukimenyera thukiaria. Right, generali, vendekithia manyu maria matumite muthie barabara mukarurungane wa mbere ya finance bill na mutongori wa bururi ni aragwaguire ni undu uriku ucio ungi murenda eke undu uria turenda mutongori wa bururi eke ni atiriri wa mbere maundu maria eranire hindi iria ekaga campaign no mwaka ahingie mau onokorwo de kuhingia o rimwe tondu maingi matingihoteka kuhingikana muthenya wa umuthi no nginya tuone goodwill ya kwenda kuhingia maundu mau taru kwa muhano ri mutongoria wa bururi ni eranire na akiuga ati nie ndathurwo muteta mutongoria wa bururi hena mĩeke ya mawira iria ngathondekaga o mwaka no kwa hinda riri graduate aria marathie na mbere ku graduate matirona mawira ni eranire akiuga atiriri ati mbeũ njithi aria magakoragwo makienda kwambĩrĩria mawira makaheagwo kigina ni thirikari nigetha mambĩrĩrie mawira thaici kigina kiria tuiri kianagwo ri ni hustler fund andu aingi maheagwo 500 na ni maheagwo tutige kuga maheagwo tondu 500 mau 5 waheo ri nie tani tuge kwa muhano ri data comrade ri ndaheo 500 ndire na sapa gwika atia 500 mau ndingiambĩrĩria biashara tona ndikĩoe kana ikwe biashara ya 500 mau kiria gwika ni kuria nguria ndiganirwo njage kuriha koguo kigina kiu eranire ati ni akaheaga mbeũ njithi nigetha mambĩrĩrie mawira ri ni aheane Baberi ndiakirwo na muthenya umwe akoretwo ewathani-ini kwa ihinda ria miaka 2 mutikuona no kihoto kumuhe kahinda akorwo hihi ethera mbeũ njithi mawira kiria giratuma mbeũ njithi magiokirĩrĩria ni riri tondu uria thirikari irauga iriera muingi uikare no uria o maraikara ti maundu maratwarana taru kwa muhano ri thirikari ni irauga atiriri kwa hinda riri tutingihota guthondeka mĩeke ya mawira tutingihota kumwe maroni mau tutingihota gwika atia na atia tondu thirikari ndire na mbia no mwena uria ungi warora ri urona andu me thiini wa thirikari magikira thaa cia mamilioni makioha micibi ya mbeca nyingi magitwara hufa na mbigiga cia mbeca thiini wa maharambi no mwena uyu ungi thirikari irauga atia tutire kindu tuhei kahinda tuthie na mbere tukarigwo atiriri ithwe na nithwe twamuheire wira ri mugitwira ni mugwika no uri niki giratuma ithwe mwende tweterere ihinda riu riothe no inywe twamucuthiriria tumaisha twanyu ni twega haya tarekenya mbenjuria atiriri thina wanyu ni muturire uria atongoria maraikara kana ni uria bururi uratwarithio tondu atongoria angi mena tubiacara tungi kando thina wiha ni muturire uria maraikara kana ni thina wanyu ni uria thirikari iratwarithio kiuria gia keri mukuhe thirikari kahinda kaigana atia nigetha hihi mendekithie maria inywe murenda makorwo mahanika reke nyambĩrĩrie na kiuria kiu kia mbere thina wa mbere ni uria bururi uratwarithio thina uria wiho ni uria bururi uratwarithio tondu no uga atiriri wa karura ati andu aya ri mena biashara ciao iria mareka tukarigwo atiriri kai biashara ici mahota guciika riria maingira ite-ini ndororire mutongoria ungi akiuga ati na miaka 22 anga ni athia na Range Rover nayo social media ndiriganagirwo gabica gake karakonorwo mundu ucio wa murora uri arauga ati ni athia na Range Rover ri na bica uri eronania ri gutire Range Rover yari hau koguo ri utongoria wao ri niguo turathura tondu andu aya wa mbere otoria Kairo auga tutirona mena idea yani ki mareka wanona andu amwe maminista amwe thirikari-ini marorio ciuria thiini wa shows ici teno ukona mutongoria ni ambia gutondoira ukaigwa figures iria araheana itira add up koguo ri thirikari ri mutongoria wa bururi tondu agithurwo ni andu ni mari na umiriru munene muno na makona brilliance ine meciria make me very sharp meciria mau eragira andu na andu makona atumagira na andu makona nima uyu ni mutongoria wina kioneki ni abati amenye ni mutongoria uriku go maintain thiini wa cabinet yakwa ni mutongoria uriku wina kioneki ni mutongoria uriku uratwara andu rui kiuria gia keri no wanjuria tukuhe thirikari ihinda rigana atia tukumakiriria ihinda rigana atia wakarura maundu maya ni maravari he maundu mutongoria wa bururi angihota gwika nginya umuthi uyu taru kwa muhano hau tuga hena atongoria matarahota wira akoretwo nao miaka 2 nionete minister X ndakoretwo akiruta wira kauti kaundu garabatara ati oe mwaka mugima nigetha minister ucio aragwoja thaici
no ahote kumuranganja immediately koguo na hena maundu ta okorwo ni ta uthondeki wa mawira ucio ni undu uguthie progressively agithondekaga mawira no guthondeka mawira meguthondekwo atia hindi iria arehe ma minister hindi iria arehe ma PS hindi iria arehe andu angi thirikari-ini mena kioneki no ti muyondo toro ni ngatho generali Kairo ni kuronekana kwina njatokano thiini kana gatagati ka mbeu njithi amwe ni marauga ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ tutikwenda mirurungano na angĩ marauga ni tuthie ifio mirurungano niki kirehete njatokano gatagati ka mbeu njithi tondu no andu matigeciragia umwe ni kuri mundu tarwe na mundu uguthi mururungano wendo iruo rwa biashara na rutheru hena mundu tani ni ona mundu uria wi haria tauni uhingite dukare ni ndra understand taru ni ngorora ngona atiriri ni gwakwa gutihingitwo no kwa mundu uyu ri ni tumuhingire biashara kana ona ngari ni yahurwo higari ni uku understand tondu wi mundu wa biashara ru ni ukoraga atiriri ni kuri andu ni mendete gacagaca muno matiendete kuruta wira ru ni ukora we ndangĩigua ũritũ we ndoĩ ũhoro wa economy we ona mũngĩmwĩra athiage streets kuma Madi nginya Mada we ndangĩona ũritũ no tondu niĩ ngĩrĩ mũndũ wa biashara rĩ taru tani na niĩ njũĩ tũkĩrĩ andũ aingĩ rĩ ru hena handũ akinyaga ru mũkanjia kũrora ru mũkanjia gwĩka ithabu alafu na bara nĩ nogagia andũ taru hena andũ nĩ ũkuona social media andũ makiuga tũthiĩ tũgathiĩ no hindi yo yakinya mundu ekwa nyina aikarite thi akiona akirorera TV ni kana agifollow maundu TikTok kana Twitter koguo mundu uthiete streets na kona mundu agikwa taruni ndoni mundu aratho na ru wajia kuona maundu mangire ni makuheaga idea that undu uyu ri ni ukwenda yani ni todo muhuthu no some of these people matathiete ri to ni mekwaria muno no tondu matikire mathie ri matingi understand amwe andu aria maratongoragia mirurungano kana aria maronekanaga magitongoria mirurungano muno makiria ni maranyitagwo na makorio ciuria hiwe ni he handu ukinyite ukaririo ni thirikari nie na ma uthire mundu wanyitire by the way uthire mundu wokire kunguthira murango ona tha ici guthire mundu uri wanyuma thutha ona umwe ni gutaririo kugatiriri mbeu njithi tutikwamba guthie mirurungano kwa ihinda riri na wacoka wataririe wauga president ambe aheo kahinda ni kahinda kaigana atia kau arabatara kuheo okay othere generally gari hena maundu president agithwo guthondeka no anjie guthondeka kuma umuthi kiria turenda kuona ri ni kindu gitagwo goodwill ndu tukeyuria atiriri mundu uyu ena goodwill ya gutongoria bururi wagirwo gutongoria ru arora thirikari eno ri kana ministries ciake ri ni kurari na scandal nene muno ya fertilizer nene yarakariria andu mundu ucio ri ari o thirikari-ini nginya tha ici ona warora tharu thirikari president augire ni afutire andu amwe mari thini wa KEBS roigi fertilizer akiuga hau ni ndarorire ndita president tondu ariri no ndungiuga thini wabutha mundu wi KEBS na maundu ma mekikire ministry nino ru kona atiriri hena maundu maingi marekika thirikari but there people matoyaga responsibility ya maundu maya ru arora maundu ma corruption itukoretwo tukiona DPP akiruta kesi nyingi muno iria ciakoragwo kuo aya woka tharu maundu ma health tharu thaici ungithi nawe Kenyatta nderaga andu ungiguthwo ni ngari wi haja utwarwo Kenyatta ndungikwa tondu muno ni ngari ya kugutha ungikwa tondu gutire na ndagitari gutire na ndawa noru onogo gutire na ndawa na gutire na mandagitari ri kana ndagitari ni maragomete ri bado ni turona andu magithi na escorts ya ngari 10 ngari 6 ukona atongoria angi ru makirwirira nginya ndege ru karigwa andu aya ri niki ru thino ukagira ha kugona president agitwo kuruta wira within 1 week aje go streamline maundu ma ministry twaje kuona thirikari ikiruta wira taruona wathie gukunja ndu kuona maratathi barabara ni cirathondekwo andu no makene no tiathi ni uhoro athi ni urenda kwaria na andu no waroro ya thirikari ratwarithio ri bado ututirona change generali yes muoroto wanyu ni gukinyanira riri kwina njatukano gatagati ka mbeu njithi onokoro kwina njatũkano wa karurari njatũkano ĩyo ti nene mũno tondu onokoro hena andũ arĩa marakiuga nĩ megwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri rĩ megũkorwo makĩmwĩra maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩrenda okorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ mategwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri rĩ mũtongoria wa bũrũri already nĩ oĩ tondu o toguo Irene augire
mutongoria wa bururi ena NIS koguo ona maundu maria ekwirwo ni aria megwitikira gucemania nake ni maundu bado angirwo ni mbutu iria rutaga wira nake angikorwo ni functional no ru angikorwo ti functional ri ni kwa angikorwo akienda gwita mbeu njithi nigetha mathi maranirie na Kairo ni augire ungiaraniria ata na andu ngiri imwe thini wa space hiyo it's not possible no ngiuge atiriri angikorwo president ena goodwill maundu ni megukinyanira kana kwina njatukano kana gutire tondu ndauga nioi maundu maria turenda oko ni horo cio wa mawira oko ni corruption ni thire maundu macio mothe nioi tondu onake we mwenyewe agika campaign ni eranire koguo angikorwo ena goodwill maundu mothe me hariwe okorwo president ena goodwill maundu ni megukinyanira kana kwi njatukano kana gutire Kairo mbeu njithi ndiri na atongoria ni ma muguteithika atia ni hakwa ndirigite kwa mbeu njithi kwaga atongoria kana ona kwaga tigo na atongoria muno nginya ona kwaga an organizational structure ni ndrona gari mutino munene tondu ona nyamu ni ciri atongoria turu ngithi kundu kwina nugu ni gukona nugu iria nene ireraga nugu icigia atiriri ituthukagie mugunda uria kana tuthugeke ati koguo andu maraiga ati guthire ati no twikare tutari na atongoria ri ti undu mwega tondu toria twiga ri uhoro uyu ni thabari maundu ma matingi thondeko na thiku imwe tharu ndungicariria andu milioni 1 kana milioni 2 mawira na thiku imwe no muhaka hakorwo na riri na some sort of structure rutukiuga atiriri turire president aigire ni egwikona ni tukamwira ehe ogo ni tenders turenda ciganona cithie ku youth uguo maundu ma ni mekwenda leader na ni mekwenda some sort of committee na ni mekwenda gukorwo na structure rutukamenyaga atiriri ogoro kwina thinari tarugo tuonaga andu ingi ni marenda guthie street hena angi matarenda ma ni maundu kungiari na structure tungiathondekire space uria space tuturathondekaga haria Twitter na andu mariririe ma discuss na tukorwo na agenda na tuiguithanirie na maundu mathi no ugo andu maraiga ati tuikare ugo thari na leader turikaga uria tukwenda hau ni mutino munene muno na maundu nigetha ngoro ngikiria gitonga wa Wambui Mwaro no nyende menye mendekithie maku magucagura atongoria a mbeu njithi ni mariku okay ni ngiuga atiriri oria maida meguthi mathiete ri ni tukumenya andu aria rutungiona ni atongoria tondu menye maida ma kwina maundu marituri ni woru atongoria manjagia kuyumiria ni tukurora tharu solutions iria andu maraheana tharu hena andu muthi ngui meguthi kwaria na president ona space ni ona kumo space ni yo ni tukurora uria andu mego present agenda ciao uria andu mekwaria tharu na social media ntukoretwo tukiona andu makiruta wira tharu na mwiretu etagwo Hanifa ukoretwo ukioya bia magathi makariha bill makahe bia andu aria makuire koguo ri kihinda giki kwina mathina ma mothe ri niguo atongoria mekwiyumiria mbeu njithi mangigucagura no utuike mutongoria ni hakwa ni ndigera gutuika mutongoria tondu utongoria ni responsibility nene muno na ni hakwa ona maundu maria ngika na biashara ri ni maritu muno tondu andu amangi guthwa mutongoria ru ni wabutige maundu maku ogo ni ukoragwo na mutumia ogo na mawira ki no mwako focus tondu mathina maria andu anini menamo ti mathina manini ni mathina very complicated koguo ni mekwenda mundu ukuhota kwi dedicate tharu ndaigwa generally akiuga ni chairman wa comrades kuria Muranga umundu ta generally no hotani na no ni mundu ru wikoretho hau no rutani ri ni experience yako nene ni ya biashara koguo ni ndigituika mutongoria right thengi muno ni ngatho cia mwanya muno makiria ndenda gukorwo ngikiria Mwaro kuri gitonga wa Wambui Genzi witu guku kwa Inoro TV no ririkane no utwaririe kutukira kuria kwa Inoro TV no utwaririe kutukira kwa Wakarura Wanyutu no utwaririe kutukira mutambo witu wa YouTube ona ko utwe live na ko ihinda riri tugukorwo tugithi kwi mundu gitugitonga wa Wambui ne gatho muno makiria Wakarura Wanyutu ni ndereti njega mwakorwo mwinayo mwena ucio na otogwo wakorwo ukigwa mwiroreri aige aria twinao guku thiini wa studio citu makiria ne mbeu njithi na aria marakoretwo muharini wa mbere hindi ya mirurungano o marauga matiraunanira njung'o na president Ndagitari William Ruto angikorwo mamwe ma maundu maria marendekithia matigukorwo makinyanirio ririkana aikorwo ri hau uri mu Kenya uri mbeu njithi no twaranirie nawe kuria rurenda rwitu wa Facebook Inoro TV gitonga wa Wambui kana Wakarura Wanyutu oro hamwe na ndumiriri nguhi ya namba 2288 2288
Kenya utwire kana hihi we ni wihariirie gukorwo ukiunanira njungwa na president Ndagitari William Ruto. Na gucoka hari we Irene, hari kaundu wa tutariria uhoro wigi NIS ruhonge rwa ugaciro guku bururi-ini ati president ona mwaga kwaraniria nake ni abati gukorwo akioya ugaciro kuma kuri ruhonge ruu amenye maundu maria murenda. No ni waiguire munini wa president Rigathi Gachagua akiuga ati ruhonge ruru rutikinyagiria president Ndagitari William uhoro wa ma ati ona andu aria mamuthiururukiirie ona o matimwiraga uhoro wa ma. Ndirona maundu manyu ta makurira tondu aria mabati gukinyia uhoro matiukinyagia. Nĩ ndaiguire nĩ ndonire press iyo ya deputy president na agikorwo you have a functionless body no ugifutia andu acio othe nigetha uhote ko incorporate andu anini aria marahota kuingirana na andu aria mangihota go bring information to the president because there is no point ya gukorwo wina body itara function. Undu ucio ngi I want to echo the words of generally juge there are some of the things iria cia tutumite streets ine na nie tanie personally kiria kia ndwarite streets ine ne eco levy ino yongagirirwo sanitary towels, diapers and all that. No mostly nie daroraga statistics because that is my field. Ndaroraga gona in Kenya like ugienda kurora women who are having their menstrual periods monthly ne okuona like 10 million women are experiencing their menstrual periods every month. Leo wakora statistics ishirauga 65% of these women ni marakorwo face challenges to have these sanitary towels. Then ogashoka ogakorwo ho statistics ni shirauga about 42% ona matire mahuthira sanitary towels. So these people are looking for alternatives like tissue papers, of which dikiwe modo tari wona sanitary towel kana no ahote gukorwa ki afford tissue paper. They are using pieces of blankets, pieces of mattresses. So period poverty area ya Kenya ri ona ndiretekeria gukorwo tukiongerera taxes weke doctor sanitary towels. The other thing is there's a place called Kawangware. I am sure ni mukire mwaigwa kondu takou. Kawangware onokorwo ado matikire metwo fio completely entirely they are not fitting in the 42% ya aria matari mahuthira a sanitary towel. They cannot afford a packet in like 10 or 8 pieces. So modo adukara forso gotumuraga packet kau edagie ga piece kamwe. So it's a call to the government and especially our women leaders. Makoro mage fightera pad dispensers. If the government can provide condom dispensers, especially in public institutions, why can't we have the pad dispensers in all our public institutions, like universities, hospitals, public schools, and all that? All so right. That is one thing that sent me to the streets. Yeah. Ejoe nego kaharewe bwana Eston ndona hari kaundu urahea ukuga nego kuhe ndagika. Nore ugwenda twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Githoi wa Wairimu nake atuhe uge wa aikari amwe nocio. Githoi aikoni uranyamukira mwaroni waku. Thengiu muno na tugithie na mbere na ndereti ya umuthi igie mbeu njithi na mirurungano iria koretwo igitabanio bururi-ini ni ati muci wa Nanyuki kaunti ya Laikipia ni umwe wa tauni ni tauni imwe ya iria ikoretwo ikihutio na njira nene muno ni mirurungano ya mbeu njithi kuria makote makiyumiria na njira nene gukorwo magithingata maundu matiganite mamegie na ihinda-ini riri ndi na muikariri giti wa Matatu Owners Association muciari na ni ukorwo agituteithia hihi gutwira arona ati maundu megie mbeu njithi na hihi mwerekera wa mbeu ni uriku. Karibu sana thini wa studio cia Inoro TV utwire maritwa maku na hihi ri mbeu njithi uramona atia ni mathiete wega kana mabataire gukorwo makirungwo na njire hana atia? Tukurora haria njitagwo Mwaniki wa Gicere ngoragwo ndi ciamani wa Matatu Owners Laikipia County na kiuria kiu ndorio no kiega na ni uhoro wa Nanyuki ni gukoretwo na maandamano wiki thatu inyitanite na hathara nene muno wegathie andu ingi makahurwo me thibitari aria angi nyumba igacinwo ngari cia borithi igacinwo koguo Nanyuki ni tukoretwo na hathara nene muno makiria na nikio tukuga ati mbeu njithi ino ire ita Gen Z kana retwo Gen Z ina right cia gukorwo ikiruirira right ciayo na andu makiambiriria maandamano maya no maugite na no maugaga ni magaindite abunge na makameonereria kuria mathina mangiingirira koguo na magigakinya kumira barabara no maugite mathikiririo na guthikanireria kwa bururi wa Kenya nikuo kuraga ukona mundu ni arega guthikiriria uri ungi hathara nene muno ikaingira bururi-ini
na koguo nikio twagukorwo tukiuga ni magirirwo ni gukorwo magithikiririo na mathiete uguo urona mathiete mirurungano no maratabania ri hihi ni ona ta mathiete wega kana ni gwakinya handu uhoro ucio urituhire bururi wa mbere ni ngoretwo ni twakorirwo tukiruirira multipartyism hindi ya thirikari nayo yehurite githuri ikauga ati multipartyism ni no undu mwe na kurenga muti wa mugumo na kaheneri na bare na president ule wale kuwa keigino na thakame nyingi giiteka bururi-ini no agikinya kuitikira already thakame ne yakoretwo yaiteka nyingi muno na multipartyism igiingira koguo na ahambe unjithi hatikwenda kwihuranirwo ithuri hakwendwo hathikaniririo mundu wothe akorwo athikiririo ri ungi akorwo ni president atikira guthikiriria ciana ici tondu wa mbere ni ciana citu ona keri ona ciana ho na mundu wothe ni aramenya ningi ino ni kundi nene ifomete na ndire na finance koguo ni andu mararuta mbeca ciao mihuko makauga ni wega maumagire barabara na uguo na hihi uguo na mathiete kana ungikorwo ukiendekithia makorwo makimanage ate kana makorwo makira matwatwa niguo matiga ikinya handu wa ituika kugithina makiria thirikari niyo yagirirwo ni gutake responsibility ciayo ina intelligent na gutire bururi ungiruta wira utari na intelligent no ginya makorwo ni marera thirikari uria kuri koguo akorwo nta micemanio ino erekwo ni mangiathikiririo moyo mathikiririo na tie igina ni ukona ni andu ogia ni ma digitali koguo uria we Mombasa arauga niguo we Githumo arauga niguo na Nyuki arauga we kura kungi na maratumira thimu ici na gutire hindi ati thimu ire kihorio nigetha matikaranirie koguo thirikari ni igire na maguru mayo meri inyitirire na thikiririe thina uria wikuo thegio muno na kunyitana kwa mbeũ njithi na gukinyitithanio ni njira itiganite cia technology kana gukorwo makinyitana na njira ya thimu ni gukoretwo gukirehe ayuthi ara gukorwo makinyitana na njira nene na gukorwo magikinyaniria uhoro na njira nene tugu akiigwa kuma kwi muciari kaunti-ini ya Laikipia ni ati thirikari ni bataire guthikiriria ayuthi aya ni amu mari na uhoro marenda gukinyiria thirikari geto githuo wa irimu ngimucokeria mwaro studio tuthi na mbere na tafarira ya uge waku nĩ ngatho makiria muno githoi wa Wairimu ni undu wa guturehera uge wa aikari a Laikipia goko studio onao nĩ twamaigua na no tũgũthiĩ na mbere na ndereti mwena ũyũ ũngĩ no twambe tũikĩrio hanini ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
riboti yo ndiramienda rucio no muhaka umenye gacungwa kau ka njomo. Sawa, ni ngumenya. Utie kundu ndirathi. I'm here to stay. Aya, ngonyite ogeni orege mwirori wa Inoro TV urathi na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku muthe tukirongoreria merio ya President Ndagitari William Ruto uria utanyitwo gukorwo na giikaro na andu ethi kuria mutambo-ini wa X wona ciehanda wega thaa inyanya ona gutuika o thaa icio inyanya nao ikundi ingi cia mbeu njithi nao mena miaria oteo ya kung'ethanira na President Ndagitari William Ruto amwao taria twina guku studio makiugao matihariirie gukorwo makiaraniria na President Njoke hariwe Eston hari kaundu kuratuika ati mutiri na mutongoria mutirarora mihaka ya ndurire kuria mumite ona kana mirurumo yake utetiria irathamaka guku bururi-ini no imwe cia nyimbo cianyu ni murauga President Ndagitari William Ruto athie kungikinyaniria ni amuigwa na ni athiiri no ngigicoka gutongoria bururi na inywe ene ona mutiri na mundu ura mutongoria. Nyambe njuge atiriri kwaga utongoria kwa movement ino ya Gen Z street niguo hinya witu na uguo thina witu ni thina witu hari hau urauga okay ni hinya witu niki tene ne tukoretwo na mirurungano mingi bururi witu na mirurungano etongoretio ni gitonga ri no wite gitonga kado umwaririe umuhure ngudi akorwa kinina mirurungano no riu hinya witu haha niki thirikari ndiriona mirurungano itangihota gwita andu eri atatu niguo imaririe yage kuhingia ciraniro kana mateta mao no ikore kinina mirurungano na kiu nikio kindu thirikari ikoretwo igitindika agenda ya tukorwo na mutongoria na tugaga atiriri if it's not broken don't fix it nirarutaga wira wega mirurungano eno uguo tutingitinda tugietha mutongoria na niturona atongoria na aria twihokete bunge niki kiratumire Gen Z mende kwaga mutongoria tondu nitwahe atongoria twaheire kura tukimatuma bunge marute mawira maya matatu kindu gitagwo representation kana mathi makinyie mateta maito bunge kindu gitagwo legislation matuthondekere watho utaratuhinyiriria na meke oversight riria honge ingi cia thirikari cirahuthira mbia uru ciakorwo cikiuria no ni turonire andu aya handu ha mathi matware direct ya muingi handu ha marore kuria muingi urenda mararora kuria mikonyo ya wikite atia irorete riu nikio kiratumire ona Gen Z matirenda uhoro wa utongoria he kiuria president oririo ni nyomba cia mohoro akiuria atiriri nyuthikagiriria Mr President, do you listen? Ni nguga atiriri ona kitumi kinene gitu ta Gen Z kwaga kwenda guikara thi nake ni atiriri president witu ni aiguaga no ndathikagiriria he hears but he does not listen na hau neho harehaga kindu gitagwo riri trust deficit tutingimwitikia tondu he thimo ya Gen Z yugaga atiriri trust is like virginity, once broken it cannot be regained na wanahenio ndaiga na guthikiriria ringi nathikiriria riu igwe gutiri hindi tungikara na president uyu utwire utwiragira ciraniro cia na riria president arageria guturingithania na maybe regime ya Uhuru wa Kenyatta kana ya Kibaki kana ya Moi amenya atiriri tutia ni ndia muthurire matia muthurire ni undu wa uria Uhuru wa Kenyatta ekite kana Moi kana u tukimuringithania tutikoragwo tukimuringithania na tukoragwo tukimuringithania na ciraniro ciake ciraniro ciake iria eraniria Kenya niguo akorwo agithurwo no agikonda ndahingitie ciraniro iciri niki gigutuma ciraniro iria gutwerera ta Gen Z akorwo akihingia tondu he kindu gitagwo political goodwill tutiramiona wa mbere he kindu giki mureta finance bill na ni njugire finance bill tio yakiri it was just the tipping point iyo ni homere yatumire twathimure kironda gigikate kironda gikirira na kironda giki ni gwirire ni injustice kana kwaga kihoto gwirire ni kwaga utheri thirikari-ini na kwaga uigiririki wa thirikari-ini haya ni kurakorirwo na andu marakorirwo makiuragwo mirurungano-ini ino mundu ta Kennedy Onyango Ouma mwana wa miaka 15 mundu ugwitwo ta Kenneth arari na miaka 20 Kenneth Jeru ni kurare na Rex Kanyike Masai aina miaka 30 Onyango ona ndari mirurungano inene mwana munini aire ni makoredwo makirurungana no matiare na kindu tungiuga kana matiare na mishinga matiare na matharaita thank you matiare na matharaita na watho witu ni ugite atire muthigari agereirwo kuhuthira live ammunition riria aragitira maisha make kana riria aragitira maisha ma muingi ni maisha mariko ma muingi agitagira akiratha Kenneth kana akiratha
mundu gwitwa Rex Masai nĩ maica mao agitagira tondu na Rex Masai nĩ kũroraga arathirwo niki na rĩrĩa urona thirikari ona ndĩrĩ na kĩndũ kĩretwo ũigĩrĩrĩki tutire tũigua magĩcũnga mũhera. We have not president witũ rĩ haya he kĩndũ gĩtagwo National Police Service. National Police Service ĩno rĩ nĩ tũĩ ĩtongoragio no nĩguo na twamĩtũire National Police Service nĩ under the 2010 constitution nĩguo ĩtige gũtuĩka force ĩtige kũhũthĩra gĩthũri ĩtuĩke service ĩkorwo ĩgĩtũmĩkĩra mũingĩ tondũ andũ aya makoragwo me ndungata citũ matikoragwo hau gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka makoragwo hau gũtũtungata na rĩrĩa tũrona honge citũ cia ũgitĩri cikĩhũthĩra hinya hinya ũkĩrĩte na cikĩhũthĩra nginya njĩra itagĩrĩire ta rĩu generali nĩ ogire haha ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici nĩkĩ gĩgũtũma thigari citũ ciage gwĩkĩra uniform tondu uniform ĩteithagia na kĩ ciana cia cukuru ciĩkĩraga uniform nĩkĩ nĩguo ũhote gũcikũrana nĩguo na mangĩthiĩ drama festival ciao mũndũ agarare watho nĩ tũramenya nĩ wa cukuru ĩna nĩ tũkũhota kũmĩkinyĩra nĩguo nyitĩrwo hau nĩgetha njoke harĩ Irene ngũria atĩrĩ kũngĩkinyanĩria nĩ mwatengemania cira wanyu either muthie mwaranĩrie na president kana ona njĩra iria cigũkinyĩra mendekithia macio manyu ma gũkinyĩra president na mage gũkinyanĩrio ikinya rĩrĩa mũkuoya rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Gĩtonga reke njuge at the moment nitwambĩte gũtone down maandamano because there are things we have learned tondu nitwambĩte kũlearn that the government is willing to do anything nĩ ũndũ wa gũcounter maandamano maya. We have learned that the government is ready to profile like criminals the peaceful protester. We have also learned that the government ready gutuma goons na mama protect at the expense of peaceful protesters. So nitwambĩte gũtone down maandamano and at the moment ndigwĩciria nĩ gũkorwo na intense maandamano nĩ ũndũ wa what is happening. The goons are being sent to infiltrate the peaceful protest. Koguo reke njuge at the moment gũtirĩ maandamano megũkorwo kuo me intense ona okorwo gũtigũkĩaga goons ici gũgĩtũmwo hapa na pale ukionania like still the things are no kũragĩthiĩ na mbere na andũ Gen Z no marathũkia biashara and we know this game. So ona mendekithia maitũ ma kũiguo at the end of the day no tũrĩcoka streets-inĩ because they cannot kill everyone. Yeah. All right. Na to mũtiri na mũtongoria ũndũ ũyũ ũrakinyanĩra atĩa tondu agĩkorwo mũtiri na mũtongoria na mũndũ nĩ kwĩra areĩra ndikuona ta mũndũ areĩra inyuothe mũgakorana taũni ĩmwe maũndũ maya marakinyanĩra atĩa? Okay, gwere Gĩtonga, these things are complex tondu there's a I think the last week ama the first week maandamano majia me I went to both Nairobi and Murang'a na Murang'a twanjĩrĩirie just like a joke na ona ndieciragia no kumĩre andũ aingĩ ũguo na twari more than 20,000 andũ arĩa marũrũnganĩte Murang'a twari na general we are from the same county na twakirietirie o gakurubu kanini tu na andũ makiongererwo we are like 1,000 so I was expecting no tũkorwo twĩ 2 or 3,000 no ũgĩũka andũ aingĩ na nyambe njokerie Irũngũ wa Kang'ata ngatho tondu he gave orders akiuga andũ arĩa othe megũka gũ protest Murang'a those people should not be tear gassed, those people should not be arrested na andũ acio matikahũrwo. So the protests were peaceful in Murang'a twajirie ku march kuma thaa 2 nginya thaa 10 nginya rĩrĩa Irũngũ wa Kang'ata okire agĩtwa address andũ makĩinũka. So there were no casualties, gũtirĩ tear gas na in fact ona twathiaga kũnyua maĩ borithi tũkĩinaga kũu. Koguo Murang'a maandamano mari peaceful. Koguo Nairobi etagwo atĩa ũyũ IG should tame his boys tondu apparently Nairobi andũ arĩa ma protestaga nĩ borithi ndio ma counter protest. So the protests have been peaceful until the police came in and the goons. Onokorwo hihi mũtirĩ na atongoria physical hihi meciria-inĩ manyu mwĩna andũ arĩa mangĩenda gũkorwo marĩ atongoria na mũtirona hihi ta kũrĩ andũ makũgunĩka na kĩhukanio gĩkĩ o mauge nĩ atongoria mbeũ njĩthĩ mathiĩ manengerwo kĩrĩa makũnengerwo na ũhoro ũcio thire? Gĩtonga o kĩhukanio harĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga na koguo rita rĩrĩ tuko macho tondu gũkĩrĩ andũ mathiaga makeyũnga ta arĩa tũronete makeyũnga magathiĩ makagũrwo magoka magatwenderia propaganda
na kana gugituhenia because thirikari ino riu ni itwikite it's associated with lies koguo tutikugura maheni mao because ithu turi andu athomu this the generation ire yaheirwo free education ni Mwai wa Kibaki so we know this game ona andu aria maguthie ri magagukinyia mateta maitu uria tungienda ri but we shall have to go back to the streets. Yes. All right. Negatho muno makiria. Wakarura ni waigua ndereti o ria ragethie mwena uyu na rekere unyingire haha thimu-ini ngorwo ngithoma hiyo ndumiriri 2-3 cia eroreri aitu na umwe ni ndirona kuria mwena wa Embu akauga sisi Gen Z wa Embu tunamtaka rais wetu Ruto. Cio ni murugamo wake aro hamwe ngakiona umwe wa eroreri agagitugeithia na akiandikite na githweri ndimithome na gikuyu arauga kana ni aratara Gen Z akamageithia na ngeithi cia mwathani Jesu akamera onokorwo no kwandamana ni maikarethi maranirie na president ni amu twathie na mbere na maandamano maya aingi ni magukorwo magite mio yao oro hamwe no ndirona ongia akiuga irambe unjithi mamenyerere muno kwali na tukunia na kamati muhinde ya mau ni Gilbert Pandamiti kuma Mwea Kirinyaga ni acio wakorwo hii awaria uhoro wa oro hamwe ni ndirona ongi agakiuga ciana icio ni iracira wega muno makeria icio ni muciari oro hamwe ngakiona ungi wa muico akauga ndereti njega wakarura mwaro ni waku ni ngatho muno makiria gitonga wa Mbui tithero kuna ni murashira wega muno makiria mwena-ini ucio ona haha ni njino tuguthi na mbere na gushira wega no kwa ihinda riri ndenda gukorwo ngikiria Moses Ngige ari kuria mwena wa Thika nigetha tukorwo tukiigua uge wa aikari a Thika. Ngatho cia mwanya gitonga wa Mbui muri na wakarura wa nyuto kumwena wa studio nie ndi gatagati ka Christina Garden guku ni tauni-ini ya Thika ni hari andu magiuka kuhuruka ndagicemania na mbeu njithi meguku ni arutwo na no atongoria a mbeu njithi na no ngende twaranirie na kuringana na ndereti ya umuthi kuria tuonete ati gikundi kia Gen Z ni kiambiririe kugayukanio amwe kuri na aria makiambiririe kunyita mbaru thirikari kuri na aria maragithi na mbere na gukiuga ati no magugithi na mbere na gutetia thirikari no nyende wambiririe na ritwa riaku unjire niki giki gitumite mwambiririe kugayukana. Getagwo Wilson wa Kionyo na nitukoretwo twina urumwe bururi-ini uyu witu tutakurora maundu ma ukabira maundu ma gifamily na kuria umite na niturahotire kuonia bururi uyu wa Kenya ati ana mo Gen Z uyu no tuhote kurehe meciria maitu hamwe tandu vijana ingi matikote gukigira maundu-ini mothe ma thirikari na siasa citu na uhoro wa Gen Z norotire kurehe murugumo mweru bururi-ini uyu witu wa Kenya ati kuonania ati Gen Z mwanake uyu wa miaka minini no hote kuonania uhoti wake wa kurehe accountability na gukorwo makirehe ati thirikari ino itu ni hota kuroria wothe kwagiriire na atongoria no momehe gikundi gikiretwo Gen Z mukiambiriria mwanegenaga ni undu uhoro wa finance bill muga magoti ni mambatiritio muno na president wa bururi agikigitikira uhoro ucio na akigwithia fio akemirijectio nake niki giki ningi gitumite mucoke ningi barabara ni tukwenda kuga ati turamakire muno ni gukorwo ati we have ni tukoretwo twina wanasiasa kana ngiuge andu aria makome na interest ciao he undu wothe weyumeria bururi-ini witu wa Kenya ya opposition gukorwo ati ni renda kwerera uhoro ete gukwingiriria ati riu ni marenda kweyumeria ati makiambia kuga Ruto finance bill ni tukuingira bara twambia kuga ati Ruto must go nigetha kurehe ati you can impeach the president no horo uyu wa kuga ati tandu Gen Z ni mereyumeria mugakioerera mweke ucio ithon tukwenda kuga ati Gen Z icio ni njira ya opposition kana wana siasa kadhaa marenda gukorwo mena njira ya kuyumeria ati ni makwerera advantage na turauga ati we are leaderless, tribeless and partyless. Negatho maruga ati matire na mutongoria matire na kiama na matire na ugabira no nyenda jaranirie na mwanake onge we haha umuthi ni turona ati president William Ruto ne gukorwo kiaraniria na mbeu njithi kuria nenda-ini kana thiini wa mutambo wa X kana Twitter na hihi ndiwe inywe mubangite atia mukorwo mukira atia president ni mateta mariku mwinamo ambiriria na ritwa riaku hari twajitagwo Mugai wa Kahara kuma kuria county ya Lamu the former Twitter business space ni mutambo muni ndungihota ku accommodate all the Gen Zs hena Gen Zs matari thiini wa mitambo ino ya ukinyaniria ya I mean social media
he Gen Z we kuria gwitu gwitagwo Kiongo mjini atangihota kuingira egukinyira atia mateta make ri megutwarwo atia megukinyira atia ni president reke ngurie SG mathina maya hihi no tukore ti mbeu njithi othe makiri thiini wa mutandao ti othe me thiini wa Twitter no ringi mathina manyu ni common ni maundu mathina maria maramuthumbura ri ni maundu mahanaine na president yakigwithirie finance bill ni atio ngiri kuma hau wa mbere hali ya uchumi ni turende thithi aikoro he ma undu Gen Z tukoretwo tukiuga wa mbere hena mishara ya rutia wira mishara ya bunge nironire tariu bunge marakorwo makiongerera mishara yao o hiriria twina gathina gaka mirurungano yongere ikoretwo imingi andu makilalamika niguo marada kuyongerera mishara yao o uguo no turoria president akoro agicreate job opportunities tondu ona youth ya maraumira ithu ta Gen Z tutiraumira ati ni kwenda kana ni gukena ni gukorwo turakora atiri tutire na kindu handu turaroka ungiheo mweke wa kuria president kiuria kimwe tu kingikorwo kirikiriko president ingenda kumuria atiriri ni tukoretwo na mathina na tukaigua thirikari yake ne gumirwo na ungumania muingi muno ingimuria atiriri ni matuo mariku erigirire kuoya niguo tuone anine corruption thina bururi uyu ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku ucio niguo uge wa mbeu njithi guku tauni-ini ya Thika ino ni ceceni ya Inoro TV na ni njitagwo Moses Ngige muno makiria Moses Ngige ndu wa guturehera woni na uge wa aikari a kuria mwena wa Thika ni twacokereria ririkana no twarithie kutukira nyenda cito ciothe cio kinyaniria tutumire kiuria giaku ni tugukorwo tugikicokia oro haha twikarite generali gwenda gukorwo ngiambia nawe ndenda kumenya atiriri mbeu njithi muratongorio ni kihoto uma na utheri kana muratongorio ni wĩigwi kana emotions tondu riri kiria giatumire na ndaigua mundu gwitwo ndaigua Eston agicira wega kiria giatumire muigire mirurungano-ini ya finance bill umuthi president ni ugite ni gukorwo akirora horo wigie ma CS niguo ni etikirite kwaranira na inyue niguo abunge ni mararegire kuongerwa mishara niguo ni ati ungi murenda wajuria kana turatongorio ni kihoto kana mewigwi na ni mo emotions ingiuga atiriri mbeu njithi aria maraumira farafara makoretwo makiumira farafara kwandamana kuruirira kihoto tiga ayange maraumira hihi mena mioroto ya kuiya kana guthukangia acio maratongorio ni kihoto na nikio uronire hindi iria harakinyira handu president akiheria finance bill akiwithdraw finance bill abunge ni tuonete ni maraingiri ni ndikuga ni goodwill ni heo maraingiririe mararega mishara tondu tutire tuona gikota kiu ringi gya kurega mishara hindi iria abunge maraingiririe heo mararega mishara mbeu njithi ni guithitie ona mirungano tha ici gutire kwa ihinda ri ni yambite gu suspendwo riu ri uhoro wa kuga ati ni meigwi ati tondu mbeu njithi ni marega kwaraniria na president ri tiguo kuri tondu waki mbeu njithi mararega kwaraniria na president tondu o ni makirurungana ni maramwiraga turenda giki na giki na giki na giki koguo ri kiu nikio kihoto kiria kiu mau ni maundu maria maratumaga andu maumire oko ni maundu ta corruption oko ni maundu ta finance bill iyo yaguire mau ni matumaga andu maumire not meigwi koro ni meigwi ri mbeu njithi mangira umiraga no makaga undu wa kuga turenda wike no mama maundu maria muramurikaga already ni igwite Eston ni ugire wega muno ati he listen but he doesn't don't listen agane iguaga no ndathikagiriria ni aiguite already ni anjitie kugwithia mamwe mama maundu macio ni kahinda ga ciumia ithatu niguo wakarura otoria tugire he maundu mabata makiria president agika orio nigetha tuone mundu ni ena goodwill ni ena mufango taru kwa muhano ri araugire gutire abduction no taru ungirora githemba mundu gwitwo Alfred Keter anyitirwo ri munyitire ucio ri gutire term ingitumika tiga abduction na nie ndarora munyitire uria mundu ta Keter anyitirwo naguo ri he kiuria ndeyuririe he hindi ni gukoragwo na he mubunge wikwagirwo ni arathire mundu ndaringithania Keter nie ndio ni kiekite na mundu we ni kiekite no akitwire nie ndio hakwa na gutire matumirite kuga ni kiekite no ndaringithania na mubunge uria mundu wothe onire ati ni kurathana arathana ri na
ni ucio niwe ingionire abatie kunyitwo na githemba kiu no mundu uria utekete undu ni uranyitwo na githemba kiu athite kuhungo mahuri na ni arekereirio thi wa mathaa 24 ki undu uria wihoti ati ni kurekererio thwa ida rigana atia kana atia undu ni githemba kiria anyitirwo koguo ri ngiari uhoro wa kitendrari uhoro wa riri maundu maria mutongoria wa bururi angikorwo ekite immediately na dekite haya Kairu we muhuri wa biashara gwa kahinda karia arurungani makoretwo makirurungana biashara nyingi ni ikoretwo igicinwo angi makarigwo mekwambia ku mirurungano ino no irehete hathara na igacungiriria andu kunyitwo amwe makirwo ni criminals niguigwite mendekithie manyu mukiuga no nginya andu aria othe manyititwo marekererio tukuhota atia gukorwo ati tukigayukania aria maire na aria mataire ni yakwa ni njoya atiriri ni andu mirorongano iria ya mbere tugukoretwo na mirorongano mingi no ni kuri iria yari agency na thoro ni ndari kana twithawo ni gutire ngari cia huragwo na mahiga gutire mundu watunya gutiari na maundu ma goons ni ateti marari handu aya ti genzi koguo ri thirikari ni oe na rutaru warora maundu mangi ukarigwo atiriri tharu thirikari ina hinya muno wa kuratha mundu ta Rex uthari na musinga no thirikari o ino ri supermarket ngima ni guthie sino kana duka ngima ya nguo sino no thigari cio ndakaba ndungiciona ndungiona cikiratha mundu koguo ngaiga atiriri ni kwina ingimita kwina selective judgment ya maundu maya koguo thirikari ni oe andu aria riri mundu uria wanyitirwo taru Kenyatta Avenue akiuma maandamano na ni kuri andu aria taru ndrone DCI mekirite posters no marekirire posters tondu andu ni maranjirie ru kurehe thina koguo thirikari ti ati ni oe nikinyitaga mundu na matingi kunyita uguo no on umuthi ni Friday on Wednesday hena andu ndonire marekereirio ni igoti manyititwo tondu wa kururungana koguo ndingiaria muno uhoro wa andu aria manyititwo njuge othe ni oru kana othe ni ega no hari acio manyitirwo ri of course gutingiaga aria mari mekaga maundu moru magituaga ni agency angikorwo president ndegukorwo akimuthikiriria auge ciigana ni ciigana ona inyuĩ ni mwandindika muno generali mugwika atia reke njuge mutongoria wa bururi tondu hau hindi iria ehitithirie agitumira katiba na akiuga nie ni ngurumirira katiba eno na katiba eno niyo yugite atiriri ati muingiri niguo wina hinya wothe na riu angikorwo mundu maundu maria hitire akiuga ni kurumirira katiba iria yugite muingi niguo wina hinya wothe muingi uria urauga ni na corruption muingi uria urauga ha finance bill ni akiguithirie uhoro wa magoti ni akiguithirie muingi uria urakiuga nyihanyihia mutumirire uria uratumira naguo riu no akiona riu hau no hakirehe thina president ni etanite geikaro na ithuĩ Inoro TV ni tugukorwo twikuo thaa 7 nigetha tukorwo tukigwa ndaigua mbeũ njithi aria othe meguko ni metikaniria matigukorwo magithikiriria president aria meguthie mukwenda morie president ciuria iriku na mukwenda mendekithie manyu makorwo mariko Kairu ni yakuingiuga kindu kia mbere kiria kiranina bururi wa Kenya ni corruption iyo ni that is the big problem twina bururi ni uyu tondu rakora tete thirikari ya Kenya ndiri bia thirikari ya Kenya bia nyingi muno na ni moyaga bia ni ndi mundu wa biashara ntukiriaga magoti makiari na ndo ni marogotaga bia nyingi koro president no ahote kurora uhoro uyu wa corruption tuone mo effort tondu uria kuhana tha iciri kesi cia corruption ni tuona nginya sikioya miaka 10 president agedona ona igero so ni kwalukita ru bia nyingi muno na kwi judiciary mote gutwarithia kesi cia corruption ihenya ena hinya ucio kuo ni hakugiuga atiriri ni agero kurio ciuria nyingi muno maundu ma corruption na maundu mangini twagiro kuona more action in terms of reduce wanagi wa bia thirikari-ini tondu ucio bado ni thina ungi umenye to corruption ni kuri bado kwananga riu ni ukora mutongoria ni ari driver ena thigari ithatu ena secretary ena ki na tukigaru maundu ma mothe ri ti mega ogoro thibitari ni siraga ndagitari ni siraga dawa ko no mwaka rore corruption na reduce wanagi wa bia matanya maku ni mariku riria president agukorwo akiaria uratanya korwo akiaririe maundu mahana atia wa mbere otoguo ngatheti ya umuthi kugite ni ndiratanya ni kunyihia ministry uguo gukwiritwo kuma 22
nginya 15 riu ni itanya ria mbere ndirenda njetereire kuona akiuga itanya ringi ndi nario ni njetereire kuona akiuga ni makinya mariko megukinyukirio thigari iria irarathire andu matari armed na oho ni ngwenda kuigua akiuga andu aria hihi marateire mioyo yao na ni hihi ni mundu wari innocent tondu mundu takiri na matharaita na maundu macio mothe ri hihi ni ikinya ririku angioya rita kuonania ni aracakaya na family iyo. Oho ni ngwenda kuigua akionania wendi wake wa gwika maundu maria mbeu njithi irendekithia kunginya ne ukinyirire matanya manyu ri uhoro ni ukuhorera ni mugutiga kururungana ni mugwitikira thirikari ithina mbere na wira wayo. Tutire na bururi ungi tiga Kenya ingihia tutingikorwo na kundu gwa guthie koguo andu aria megukorwo mari a mbere kuhura ruhi thirikari kana mutongoria wa bururi akinyaniria maundu maria turenda ni ithuĩ twita mbeu njithi na tugukena na tumuhoere Ngai amurathime. Mundu gutoka iro ni njiguire ukiuga wari amanga andu aria mari haria mbere mirurungano-ini na ni wonire mundu agikua undu uria wagwikiririe kiha muno makiria no ningi ni kwina athigari aitu eri mari thibitari ni muthenya wa umuthi wa mwega uciro ta wa muru na wacio tukwaria wa watia andu ni igiuga ti Gen Z mahurire thigari to umenye tharu mirorungano ino ya mbere ri twakionaga Gen Z twikuria tauni tuki nginya tugithaka na thigari yani twari ni kwari na a very good rapport tharu na ndaria muno thigari ciekirite uniform thigari cia GSU thigari cia AP maundu maingi marekikirio na Nairobi matirekirwo ni thigari ciekirite uniform mekirwo ni thigari ciokaga utuko na ena taru umwe ndonire ekiritwo social media muno agetagwo Murangiri kana ki taru mundu tocio ri ona president yagirwo atwire mundu niki bado areka thirikari-ini ni agirwo kurwa ruthetwo koguo menye koguo taru ugo thirikari ugo thigari cia hurirwo ri tutingiuga ni wega tondu gutire mundu wagirirwo gukua ni tondu wa maundu makiria ma thirikari mari maundu twagirwo guikara thi atongoria aria twakihereite magathi makaria na president makamwira handu reka wega hani ureka wega no kiria giatumire tukinye hau ni ati tukoretwo twi thirikari-ini iria tita president eragwo ma ni tandu othe aria mamurigiceirie ri ni mendaga kumukenia muno koguo tita mamwiraga ma riu nikio rona ni turakinya handu andu makanjia gukua ni tondu wa bill taru athe nginya tukinyege handu nginya ru taru ni mundu wa biashara ndathiga biashara ciakwa ngathie street ona ni kuonania atiriri hena gathina koguo ti wega gutire mundu wagirwo gukua muthigari ndagirwo gukua ona mundu wa kawaida ndagirwo gukua twagirwo guikara na thayo na twagirwo gusort maundu maya tuteguthikurwa kana tutegukorwo na instability ni koretwo Kenya wiki ici ciaituka nigetha tukorwo tugeikaria we muhuri wa biashara hena merirwo wina mo ndu wa gukorwo wari muhari-ini wa mbere thini wa mirurungano ino ndingiuga ndina mirutho ru tukite ri nginya niona ndiramakire muno ira ndona MP makirega mbia na ndirakimenya atiriri tutiagithire streets tondu wa kindu hatari at least ru president ni ahana taraje guthikiriria andu na tharu ugo ni mekunyihia ministry ni tuthiete in the right direction slowly na no maundu matikikaga na thiku imwe koguo ona president yagirwo gutucokeria ngatho tondu ruko tuthiekire uguo ri tuthie mutino uria Kenya ungenyita na no tugetura tugaga bururi wathukire na akiakauga nie ndiamenyaga ni wathukire ni andu aria mari rungu wakwa no tondu ntwagithire streets na tukimwira tutikenete ri na ndu ni arenda guthondeka maundu ri koguo nona ithothe ona ithuru nturaigua tukenete twakiona atiriri tuthiathire streets tondu wa undu tuhu no ni njiguaga ihoru tondu hena andu makuire na matiari makue tutiari tukinye hau no Ngai neka maundu na gitumi na ru ingikira president athikiririe andu na agerie kuruta wira wake uria agirwo kuruta ithu tututire atiriti taru ni ndire muteti ndiathire street on red agitikana ki twathire ni tondu ni twendete bururi witu na onake tungimuhoya akorwo na wendi ucio wa bururi ekage maundu maria mega. Right, ni ngatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV guku no kuo tukoragwo tukigwa uge waku na tukawanirira nigetha ukaigwika kundu guothe kwa ihinda riri tukomba gukorwo tugeikiria ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya.
tekera na iria rikema tekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimona ni soti ya tumiare gete kayo kiara boss nyagera kama sara 36 liters wa urudania shilingi 50 isho ningirie mwana mangana manana mweli umwe ne shilingi 54 dukataka nyagera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri kale we. Yathigithia, hatio kia ikanga. Acha, tuathika Kagudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia, buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti kongene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Naishi natumaini najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, jeusi ya wananchi na nyekundu ni. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako unaweza bonyeza *811 *665 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ndirakwire no gweka press conference theo the menye we Murathani uria kuona nie thiko ici gutiri kindu kiramakia uria ndiramakagio ni uria andu mekuga no tenimo ndanogio na itomisho ciaku boss ni ona ndirare muguria ngukwira tondu nie mandirabuatire kush na ndanathi kundu kungerathire muci gwake direct ndakuhe muthenya umwe uthiwire Nick to your biological father wa Alpha. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kuhetokira 0790 300 300. Gathe cia mwanya mureri wa Inoro TV ni gwitikira guthina mbere na gwikirani na ithuĩ muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku tukiaraniria na tukirora uhoro igie mĩario ya president na mbeũ njĩthĩ muthenya wa umuthi ciahanda thaa mũgwanja. President ni atanyĩtwo gukorwo akiariria andu arĩ thingira wa iregi muthenya wa umuthi, koguo no tuguthie na mbere na gukumenyithia maundu maria megũkorwo makihanika na hii mĩario yake no tugukimirehe imwe kwa imwe. Mundu gwitwo generali kwenda nyambie nawe na ngobie nawe na ndumiriri itumitwo haha itumitwo ni Anthony ure mwana wa Lamu na akiandikite na githungu nigugerie kumitaura na gikuyu akabuga atiriri ni twi president ni renda gutwariria muthenya wa umuthi indi egutwariria kuringana na uria we arenda kurerikana ni kuri na andu aria acagurite na koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tutire ready gukorwo tukiranire nake. Woni waku ni uriku? Ngwiciria ni anyitithania hanini tondu auga ugohoro wa kwariria na bado conversation ya thaa mũgwanja na inyanya ndiwe aramaanisha eriko. Sorry, ino igutumitwo thaa thita koguo egutumite haria gabere angikorwo president yagukorwo ena kanya ga kwariria andu uria auma aririe andu haria mutambo-ini wa space uikara atia? Ngwiciria ni space koguo mundu ekuga woni wake. Na kungikinya handu gukorwo hena andu aria megukorwo mathuritwo nigetha marie ri kiu ti kihoto no ona he undu ngingenda kuga ringi na ringi no athure andu aria mekumwariria tondu ni mutongoria wa bururi na hihi he handu angikinya one atiriri eta mutongoria wa bururi ri he miario hi ingikinya andu matari andu mwanya mwanya ri mamwaririe miario etari miega kugo kuringana hi na ugi wake ri no ende guthura andu aria megukiaria no ni hakwa ndiragi support miario kugo ndigika Kairo athure andu aria mekumwariria kana hingure mutaratara andu othe mamwaririe ni ngiuga atiriri onongoro twina tuthikenetio
nĩ thirikari kana ona president no mwaka turirikane atiriri uyu ni mutongoria wa bururi na no mwaka heo gitio giake gitikio ikarire ri no ithu twathire tugibanga raini na tugiikia mitio koguo no mwaka heo gitio koguo ti andu othe mangiaria na thina ukagira riri ni kuri andu matoi kwaria tero na inywe ha studio ri ni njui ni kuri andu ingi mutangita to rimwe no moke haha marie miario ona kambuni ireherwo thina otaguo na president koguo no ngoni egwita space ri ni kwagiriro gukorwo na ga structure keho we karia twagirwo kumenya atiriri no kwaria na tugacoka o haria kiambiriria uria ngugaga atiriri no mwaka movement yothe ikorwo na leadership to tharu warora ri Gen Z we over I think 10 million most likely igiana very conservative estimate koguo ri ko ni twebangite wega tukaiga issues cito wega tukamenyaga no ri aragia no ri kaga atia no ri rutaga wira uyu space ino ndingi akorwo edito no ru turekora handu riri andu marenda kugucia direction sitaramenyekana na ruri nikiona ona tharu space ino ri nimegukorwo me very careful tondu ni maretigira onao matingenda mundu mahe mundu mic aje kuruma president na ndramenya space ino ri I think this is a first in Africa. Ino niyo ya mbere Africa. Ati president no ke Twitter space arie na andu. Koguo ni njia ngiona thi ngima nimegukorwo magithikiriria na no mwaka hakorwo na some sort of igisita ati mihaka no mwaka hakorwo na mihaka tondu ni mutongoria wa bururi. Kugikinya president muthenya wa umuthi thiini wa ndumiriri iria gukorwo akirekereria ni gukorwo akimurika maundu mari nyothe muhitukitie. No muguthi na mbe na kururungana mundu gwitwo generali na hihi ni maundu mariku tanyite ni gukorwo akiuga umuthi agikinya handu ahingie maundu maria turenda tutire na gitumi ona kimwe gia kururungana otogwo njugire wakarura ithuĩ ni twendete bururi uyu witu wa Kenya muno no na aria maraumiraga ni kwenda bururi koguo angihingia maundu maria turendekithagia tutire ndi tukumira bara ringi na hau anjuria ha hindire agukorwo agitwariria imwe kwa imwe muthenya wa umuthi niguo wona arie maundu maria hihi mwakorwo mukirora ri ni mugubatara ningi amwaririe handu hangi angikorwo umuthi thaa 7 thiini wa ndumiriri yake ni agukorwo akiruta maundu maria auge ni ndaigwa mbeu njithi maya nimo mendekithie manyu no mugubatara amwaririe handu hangi tondu already space ya thaa 8 ni bangitwo ri ngwiciria ni wega aria mauma macemanie nake macemanie nigetha mamwire atiriri mutongoria wa bururi ni twaigua no ugo no haha ri tugwiciragia ukugo no ikorwo no wikio no tondu ni gibangitwo ri ngwiciria he bata aria mauma macemanie nake mamwire na mutongoria wa bururi tukwiciragia ni ukugo no ndu nauga urona atia Kairo angikorwo maundu maria hihi mwakorwo mugicira guku ni gukorwo akimarekereria imwe kwa muthenya wa umuthi ri auge ni njiguite mendekithie manyu na maya nimo ngukorwo ngihingia ri no agubatara kwaraniria na andu ni ndigiona ari uru president okete space ya Twitter tondu menye ni kuri andu ingi mataikoragwo TV ni kuri andu ingi maturaga thimu-ini kugo no mwaka ogo ni arenda kwariria bururi wothe ri ni wega ambia kiaririe through TV na bado tukimuone ni oka space ni ndigiona ari uru na kiria by the president agiro gwika ru tugithi na mbere ni agiriro gukorwo in touch na andu ake andu aria akiheirwo ni Ngai amonie njira no mwaka korwo in touch nake na rugo tharu guka space ri ni hakwa ri ngona ni ikinya riega muno kuona angiaria thaa 7 na igenia ni athondeka maundu mothe no tukwenda kumuona au space ni agikiaria na andu one ni wega tuka interact nake tondu ni mutongoria withu tukirega kwaria nake niki ndikioke arie na andu. Okay, thengio muno Gitonga wa Mbui ndira gukorwo ngikia mwaro kuri we na ngikorwo ni ukuheo kanya Gitonga kuria president kiuri muthenya wa umuthi ri ukumuria kiriko ngatho muno makeria wakarura wa nyuto na o mwiroreri otogora akorwo ukionania ati president Dagitari William Ruto ni eregeirwo gukorwo akiariria bururi wona ciehanda wega thaa 7 andikitwa mohoro already ni mambite kambe ku nigetha gutigirira ni wakorwo ukiamukira ndumiriri ya president Dagitari William Ruto na njira ya imwe kwa imwe na no wega uririkane ati agukorwo akiariria bururi imwe kwa imwe thiini wa nyumba cia mohoro thaa 7 na thutha ucio hihi ni agukorwo akinyitanira na mbeu njithi kuria rurenda-ini rwa X
na nitwakorwo twarunga ciegi mamwe ma mendekithia maria murenda haria mutambo-ini wa X no tondu gwa thaici president nyararia wona cihanda wega thaa mugwanja hihi ni matanya maku ni mariko ni maundu hihi mariko uratanya akorwo akimaririria thaa mugwanja gitongare kenjuge gutire mundu menete bururi uyu witu wa Kenya na mundu ungikorwo aki-expect kana agitanya thirikari ino egwe nitagu expect derefo acunge na wi ngari-ini yo koguo derefo cio angicunga mone accident onawe gukwirwo hau kana uguraririo hau. So my expectations di kwenda go beat around the bush wa mbere uria ndira expect kuigwa president akiuga ni ko magistrate departments. There's no way we need 51 PSs. Tado PS you mwaroka na whole office. All these accounting officers are so many. So I'm expecting a merge the state departments. I'm also expecting a reduced salaries for all our legislators because there's no point to have my MP na all these people are MPs. I reduce the salaries to 200,000 to 200,000. Mashoni medekithia mamwe turakoretwo tukiuga kuria nenda-ini cia mohoro. Another thing I expect cabinet reshuffle. Koguo cabinet secretaries makao move from this ministry to the other na ministries imwe cituike cia kweherio such that nithugukorwo twina like 14 ministries instead of 21. I also expect unnecessary offices cituike gukorwo she scrapped off. Like we do not need the office of the first daughter, we do not need the office of the prime cabinet, all those unnecessary offices nacio nego korogi expect cituike cia kweherio kana cia go scrap off. I'm also expecting president address maundu maria mara affect women especially. Koguo maundu macio ma especially pads ingeigua ati niturikoragwo na free pads kana pad dispensers, it can be a plus for him. All right. Nijue tondu ni arathikiriria na andu ake no marathikiriria nijue ni aguthondeka ndumiririro yake. Eston no aigwa president Dagitari William Ruto ni arakiariria bururi wona cihanda wega thaa mugwanja. Ii matanya maku ni mariko kumana na ndumiriri wa president? President niwe mutafania wa watho bururi wothe tondu ona honge ciothe cia ugitiri okorwo ni honge cia ucirithania honge ici ciothe cia rungu rwa president witu wa Kenya na nie kire ngenda ri akorwo ekionereria gia bururi uyu ni tuhuthire mitaratara ria yagirire uyu ni bururi ti thoko okorwo ni guteaniria bill ta finance bill kwina mitaratara iria ikiritwo ya guteaniria mendekithia maria president aheanete makorwo magiteanirio bunge ni ume recess article 115 of the constitution of Kenya ni ugite uria twagirirwo gukorwo tugiteaniria okorwo ni president ni aheanete mendekithia uria magirirwo gukorwo magicoka bunge okorwo recess icoke ma withdraw formally eno ti thoko ni tufuate katiba gaitu haya mwene-ini wa kihoto ri ni ngwenda president akorwo akira Kenya othe kana akorwo akihingia ihoto citu tondu uhoro wa andu kunyitagwo ati tariu ni giuma haha ona ndina haho thie kana ngukorana na Subaru haha nja na thie kuri kundwara ni kwagiriirwo gukorwo na riri na kihoto atia wanyitwo ukero wanyitirwo ki ucio niguo mutaratara no kero ratwarwo ceceni iriku no ti guthi kuhithio mucii kwa mundu ino ti sleep over gukorwo na ki na wigerereki ucio mwena wa kihoto okorwo ni mwena wa utheru kana wa aragania wa thirikari okorwo ni allocation thirikari iraheana ta kigina kiria kirariho gia thiri confidential allocation uthiri thiri ya andu eri kana ya andu milioni 50 mbia ici ni cito ithuo othe a Kenya kigina giki gia thiri tukerwo kigina giki gia thiri ri ni gia kugura nguo ici okorwo ni nguo cia thini cia thirikari tukerwo kigina giki gia thiri ni kia wira ni gatho muno makiria ngwenda ukorwo ukiuga ciugo ciaku cia muico na ndagika 30 sekondi 30 tu ni jere president witu athikiririe atigio kuigwa athikiririe athome history ya the Arab Spring ria yakorirwe kianja bururi wa Tunisia meciritie mbeo njithe yako ni yakorwo ikihorerekera no kindu kiria giatumire macoke fara na president ucio Ben Ali akorwo akiinukio ni kware na hoka kana mama mboga aria twitaga thiku ici kana watu wa bodaboda akorirwa akihura gibiriti ni kurakario ni thirikari yake no ndu ucio kirakaria bururi mugima ugikorwo ugitindika nginya Ben Ali agikorwo akiumera etagwo Mohamed Bouazizi no muthome story yake president ni athikiririe ndakareke bururi witu wa Kenya ukinye hau ati mbeo njithe twihure kibiriti niguo akorwo agikore kwagirire wa mwico njire mbeo njithe kura itu niyo hinya witu tondu na tungiikara barathi tururungana tuhurwo na tear gas na tuhurwo rithathi tutari na kura thirikari ino tukiendaga ino kendengeinuka katiba gaitu ni kaugite uria twagirirwo gukorwo tukiinukia president witu. All right. Mutare na kura
thirikari tutingihota gwika undu ni ngatho na nijue ni ona kuria matũra-inĩ nĩ ũkũmera makorwo makĩoya kura na makorwo ona makĩnyita itemi thĩinĩ wa ithurano. Njũke harĩwe Irene, ndagĩka kana second 30 tu uge warĩrie mbeũ njĩthĩ no mere kwaheri. Thank you. Gitonga kenjuge there's another thing la ndaririkana ngoriganĩirwo nĩguo expect president yako address the issue of corruption and unemployment. Now Korodeko address the issue of unemployment, then he can ensure that we are provided with a good environment for us to thrive, such that he can also start by giving tax holidays kuri andu aria mareshi mena business ideas nigetha makorwo magi set up businesses to earn their living. Gugo horo na kugeithia andu ndinageithania, so ngwambirira na my mom ekuria mwena wa Kigumo ndimwire ageithike mena my sister na my brother na njoke ngeithie andu othe ya Kigumo na Murang'a yothe hari handu ya rume matongoretio ni mwene Kangari mwene wa Samu Ashiro wa Shifo Felista othe aratakwa mageithike haria hothe mari na Beti. Haya, asante sana ni mageithika na njui ni magutwirораgira ni ngatho muno makiria muthuri T Eston na mundu wetirwo Irene wakarura mwarone waku wawe mundu gwitwo Gitonga wa Wambui tukorwo tukirikiriria na generali JM Karanja ciugo ciaku cia muthia nigetha tukorwo ngikurekereria ngirikiriria njokeria riothe matirorera ngatho na gwete ngurubu igiri MCP original kuma kuria Murang'a Kigumo Reloaded ni thengio muno nundu wa gutwirorera na njire mutongoria wa bururi angikorwo mundu ria kurigiceirie kana ni murata waku kana no wa family na dara deliver ni kabonge muingatithia gwithema marakara ma muingi na nigetha agae kirathimo ndakanigenerwo ni andu. Ngatho cia mwanya JM Karanja. Karif Kairo muhuri biashara na mbeũ njĩthĩ ciugo ciaku cia muthia. Ciugo ciakwa cia mũico ni kwira mutongoria wa bururi wahirwo gĩtĩ gĩkĩ ni Ngai, koguo ika maundu maria mangikenia Ngai na ndukagerie gukenia andu, ika kindu kiria gĩkĩama. Do justice tondu ni kuri andu ingi bururi uyu matakenete matirakenio ni uria bururi uratwarithio, koguo ika ajia gwika maundu maria me mama na matige kwirora muno na ni thengio muno andu aria makinyuma thutha kuria mitambo ya Twitter, Facebook, YouTube, ni thengio muno. Right. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Muthenya wa ũmũthĩ hano ni gukorwo ngikira gaturumo ni njui tugutiga moko-inĩ mathaka muno makiria ma Wambui wa Macharia na no tutanyite gukorwo tukĩigua president agĩtwarĩria muthenya wa ũmũthĩ. Ni ngatho kinya kiumia gĩũkĩte. Ngatho muno makiria wakarura wanyu toro hamwe na ageni aitu ni undu wa guka na tugacira kwiragwo kwaria ni kwendana na twauma haha turi kimwe na ona ngeria makiria tongoria no maigua uria mbeũ njĩthĩ marakorwo makiuga. Wambui wa Macharia niwe uroka akumenyithia uria bururi uhana orire turagieterera president Ndagĩtarĩ William Ruto akorwo akiarĩria bururi na thutha ũcio mbeũ njĩthĩ mutambo-inĩ wa X yakwa Njĩtĩka Gitonga wa Wambui ndugathie kuraya mohoro nimo maraingĩra.